Andoria wa musane virore arutite Ndugithie kugetha kuria uyutandire Ona gutwika thikũ ici tũra nĩmenetwo twĩngĩ Kĩo gĩkĩ nguĩte nĩ kĩmwendwa ndingĩnĩ ũngĩ Kĩo gĩkĩ nguĩte nĩ kĩmwendwa ndingĩnĩ ũngĩ Sokeria ngatho ni kunjerera ciana itikira gutweka nyina na mami wa baba ugo ni tomande igwe ndi mundu guku thino nigenaga tondu ni watumire nigetwo baba nigenaga tondu ni watumire nigetwo baba Kada tonto eno ujigua giramboe Nana tutale nawe jigua gange komisi Kugetu keita endere igua kigo gakanu agaku Ojeka girera message ukajera ni oramisi Ojeka girera message ukajera ni oramisi Mama Ni mawikaragia thi magagutara mikarere undire wandira ukindire wa utumia ukoragwo ri namba magwitaga madamu itura na tiria kinyorori magwitaga madamu itura na tiria kinyorori mama Onenge tukererwo kwene njiguaga hĩtĩtie Ndiguaga kũrĩa kwene nĩ kũmĩcirio ciaku Ũngĩtuka itarĩ igua kiugo gĩa kanua gaku Ũnjĩkagĩrĩra message ũkanjĩra nĩ ũramisi Ũnjĩkagĩrĩra message ũkanjĩra nĩ ũramisi Mama Onenge tukererwo kwene njiguaga hĩtĩtie Ndiguaga kũrĩa kwene nĩ kũmĩcirio ciaku Ũngĩtuka itarĩ igua kiugo gĩa kanua gaku Na gataka nyitĩra kahoro kĩrĩa rũtambi Na gataka nyitĩra kahoro kĩrĩa rũtambi Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ na ngũmenyithie atĩ Tea-Board of Kenya magĩkũngũĩra mĩaka 100 wa cai wa Kenya rĩu mena kĩndũ kĩretwo Summit ĩrathiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Mombasa kũndũ gũgwĩtwo Sarova White Sand Beach Resort yambĩrĩirie tarĩki 14
na irarikirira muthenya wa muthi na ndirakumenyithia ati event ino kana igogona riri nironanio emwe kwa emwe kuhetukira TV ya K24. Now hokumenyithie kure wa *292# *292#. Andu no marathie na mbere kunegererio besha. Changamka *292# ushagure ka box kamwe. Stecia kwirani na bemwe agare kwira na baigire na ndakura ndaigwira na bainya. Changamka. Yuogia kwa kiambere kiare kia magegania ngiuria murata kwa kanano tugaturania Yona tariroto kejeta mahendi angona Nairobi othe teri moko-ini makwa wendwa wakwa mama kamusimbu uria no tukona na mwaka ungi tigoro wagakuona na thina no turiona na iguru ya Shira. Yeah. Wendo atigo na wega reke thie Amerika thie ngathomere wĩra wa gũkunyaga ngita athie mĩaka mũgwanja geria kũnjeterera no ndumagĩre mbica nyona heta tene wendwa wakwa mama kamusimbu uria no turiona na mwaka ungi tigoro wagakuona na thina no turiona na iguru Kamsebo wendwa tigo na wega reke thie Amerika thie ngathomere wĩra wa kũhũra ngita athie mĩaka mũgwanja geria kũnjeterera no ndumagĩre mbica nyona heta tinawe wendwa wakwa mama kamusimbu uria no tũrĩona na mwaka ũngĩ tigoro wagakuona na thina no tũrĩona na igũrũ Igoro. Yeah. Wakwa Naomi twatiganire ate andari nawe wendo witu wari ngota Mwenda wakwa Naomi tiguaga uru ndamenya wendo witu tonanire twetineja Mwenda wakwa Naomi twatiganire ate andari nawe wendo witu tonanire twetineja Mwenda
wakwa Naomi twatiganire atia ndari nawe wendo witu wari gota mwendo wakwa Naomi jiguaga uri ndamenya wendo witu twananire twitineja mwendo wakwa Naomi twatiganire atia ndari nawe wendo witu twananire twitineja Kinyethie miaka 20 eni Ariwa miaka 15 tukendana nawe wari kairetu ka miaka 13 Naomi wendo witu kwaria mawari uri awa mahitondo namo maheni tware nini tutia moe Ariwa miaka 15 tukendana nawe wari kairetu ka miaka 13 Aya Naomi Ariwa miaka 15 tukendana nawe wari kairetu ka miaka 13 Naomi wendo witu kwaria mawari uri awa mahitondo namo maheni tware nini tutia moe Ariwa miaka 15 tukendana nawe wari kairetu ka miaka 13 Twanjani mweri wa kuna murengo uthuiwani na miaka 5 kenio ni njuki Twanjani mweri wa kuna murengo uthuiwani irio ni njamba yari na mbeco kindiga Ariwa miaka 15 tukendana nawe wari kairetu ka miaka 13 Maswali Remboka yenyewe na Mr. B na Wangara wa Mashariki sisi wa digital ngoro-ini yakwa gĩtĩ-inĩ gĩaku cirũ na koroni ndahĩtia ndari ũtĩre amu kuma twendana nĩ thikũ nyingĩ na ndirĩ ndona ũru waku kairĩtu kuma ũmũthĩ ndagũtua mũtumia we na ndikwenda ũngĩ nĩ ndoimĩra kĩharo kuma ũmũthĩ ndagũtua mũtumia wa mbũri na ndikwenda ũngĩ nĩ ndoimĩra kĩharo cirũ Kĩo gĩaku cirũ kerĩ nĩ ũtana waku nĩ ũrĩ gĩtĩo Inde ici ciothe aroma nĩ citũ nawe wega nĩ ũkĩmenye tũrĩmĩtie nawe kuma ũmũthĩ ndagũtua mũtumia we na ndikwenda ũngĩ nĩ ndoimĩra kĩharo kuma ũmũthĩ ndagũtua mũtumia wa mbũri na ndikwenda ũngĩ nĩ ndoimĩra kĩharo cirũ
utua mutumia we na ndikwenda ngine ndimira kiaro uma muthenda utua mutumia wamburi na ndikwenda ngine ndimira kiaro siru Wanna go. Ngagera sukari Kenya nduvia Kenya maguta makore akabatine kumanda buto wera ya Kenya nara unyonaga anatama kerulo Onyuma thayo. Wanyara nire dona atandekene ukarigo nini muthurigo kinya wendo riu wendo nyonagia uthekerere unyonaga tagiku Sure. Hida sukari, mama hida maguta Mana gukoro, wajehereria giku Gito mingi, matuire mahithiro Ni sukari, na mirimu ya ngoro Aotirie, kiwenda we mama Riu hanaga, otambogo mwituria Nakavangai, angiatoire guku Otangamira, undu agekuagira Hida sukari, mama hida maguta Mana gukoro, wajehereria giku Gito mingi, matuire mahithiro Ni sukari, na mirimu ya ngoro Asante sana mitabaine ya Kameme Kayuka Muingi ciagetwo John wa Wangari na kuririkania ati kiumia tariki 24 Novemba Kameme Kayuka Muingi tunyitanire na Kameme TV na Aini Amount Kenya nitukuhaririirie mwago hakuhi nawe ni kuria kundu gwitwo Ihoro Stadium mwena wa Murang'a kwambiriria thaa 4 cia rucini ukocemania na ngothi cia muthiki live Samido wa Ithaka Waje ni Jose Tutura Tonyang mundu gwitwo Dr. Edgar Thenge Martin wa Janet Ben Githae Shiro IGP Shege Wawiri mundu gwitwo Sir James Lois Kim Lucy Ng'ang'a Lois Kim Lois Mwagi kuruga wa Wajiko John Jage na agi aige na ririkana kuingira mwago uyu ni free of charge na kukuria kwa star 292 hash adono marathie na mbere na kunegererio besha changamka star 292 hash ushagure ka box kamwe tukete kunegereria besha Geri giaka manira jiro kirega Kiruka kimbu gitiaga mongongoto Kirimo ni kioru kiongaga nyinare moku Kaba tutigane indondara sete kwanyu siure Kirimo ni kioru kiongaga nyinare moku mama Kaba tutigane indondara sete kwanyu siure Kana koikirie kihana tamu kibizi Ndireitare gwakwa niguo ngoragwo na thayo
Nĩnjũĩ mũtumia akoragwo arĩ gĩkeno, ndona ũnyamaria watuĩkire magerio harĩ niĩ. Nĩnjũĩ mũtumia akoragwo arĩ gĩkeno mama, ndona ũnyamaria watuĩkire magerio harĩ niĩ. Oho ngũririkanie we mũrĩmi wa macani, bengi ya KCB manyitanĩire na Kameme FM nĩ macerere icigo cia Mount Kenya, Kiambu, Murang'a, Nyeri, Kirinyaga, Embu na Meru, magĩkũrehera road show mwaki magĩkũmenyithia mangĩ maingĩ megiĩ KCB Mavuno Tea Loan. Mande tarĩki 18 makambĩrĩria rũgendo Limuru mathiĩ Gĩthũngũri, Kagwe, Matara, Gatũra, Ndakainĩ na marĩkĩrĩrie mũthenya ũyũ harĩa Kangari. Mũthenya wa kerĩ makarokera Gĩthumu, mathiĩ Ikũmbĩ, Kangema, Kĩrĩa-inĩ, Chiga na marĩkĩrĩrie Othaya. Mũthenya wa gatatũ magakorwo Nyeri, Karati na Kaboge, Mũnunga, Kangaita na marĩkĩrĩrie Runyenjes. Mũthenya wa kana makambĩrĩrie Chuka, Chogoria, Kinoru, kũndũ gwĩtwo Kionyo hamwe na kũndũ gwĩtwo mahiũkĩre handũ hagwĩtwo Kapada. Mũthenya wa gatano na wa mũico makarokera kũndũ gwĩtwo Gĩthongo, Katheri, Meru, Kiengoi na kũndũ gwĩtwo marĩkĩrĩrie kũndũ gwĩtwo Igembe. Nĩ ũkeyumĩria ũkenerere na ũmenye maingĩ megiĩ KCB Mavuno Tea Loan. Oho ririkana gũkua ID na kopi ya KRA PIN nĩguo ũhote kũhingũra account yaku ya bengi. Wendo kĩngĩ ngoro-inĩ na ũkarigũrĩ angwĩka tũranĩrie nawe. Ndĩranjia gũtumũka ngore nĩngwendete, iromo cikainaina cigoikorera nda. Ndĩ thakame yaku ndĩraigua ĩkĩngucia, ndĩ thakame yaku ndĩraigua ĩkĩngucia. Arĩria na moko thabu. Asante mitambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Na ndakũririkania kiumia tarĩki 24 Novemba, Kameme Kayũ ka Mũingĩ tũnyitanĩire na Kameme TV na aini a Mount Kenya nĩtũgakũrehera mwago hakuhĩ nawe. Ndakwĩra ũkeyumĩria ũcemani na mũndũ ũgwĩtwo Samido, Waitha Kawajeni, Jose Gatutura, Tony Young, Dr. Eddie Gathenge, Martin wa Janet, Ben Githae, Shirwa GP, Shege wa Wiri, Sir James, Louis Kim, mũndũ ũgwĩtwo Louis Mwangi, Kũrũga wa Wanjiko, John Jage na angĩ aingĩ. Na kũingĩra mwago ũyũ rĩ nĩ free. Mũndũ ũgwĩtwo Wangui wa Ndirango. Okay, tũthomere mohoro tũcoke na rwĩmbo makĩria. Kayũ ka Mũingĩ, Kameme FM. Ithano inya ithatũ igĩrĩ ĩmwe. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi, nĩ mohoro ma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. We are appalled by the blatant recurring incidents of reported abductions, disappearances, torture and killings of Kenyans. Mararia kũringana na ũrĩa kũrĩ. Tondũ ndemo ũngĩrũthĩria andũ thirikari nĩtemetwo nĩ wathana. Ora Bishop maraugire nĩ ũhoro wa ma, and I'm very disappointed nĩ kuona andũ nĩ maraingĩrĩrwo. Nĩ mĩtugo mĩũru mũno gũkorwo atĩ andũ a siasa no makorwo rĩu atĩ makĩenda gũtua no mambĩrĩria gũcokanĩria na nginya kwana ta mekwenda gũcinũra andũ aya kanitha mararirie. Maracoka marauga magoti me igũrũ na nĩ ũhoro wa ma. Mararia nginya ũhoro wa insecurity, kũrĩa andũ a Gen Z na andũ anini maranyitwo makorwo makwĩrĩire kũndũ kũingĩ. Maũndũ macio mothe mararirie nĩ ũhoro wa ma. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba. Mũtongoria wa bũrũri na mũnini wake gũcemania kwa rita rĩa mbere mũingĩ-inĩ na ũrĩa ũrarĩ mũnini wake igongona-inĩ rĩrĩa rĩkinyĩtio nĩ ũrĩa warĩ mũtongoria wa kana wa bũrũri ũyũ. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Maya nĩ mohoro ma thaa 5 na nĩ cia rũcinĩ. Njĩtagwo Wangui wa Ndirango. Ũrĩa warĩ mũtongoria wa kana wa bũrũri ũyũ Mũgathe Uhuru wa Kenyatta, mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto na mũnini wake Professor Kithure Kindiki, hamwe na ũrĩa ũrarĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua nĩ mekinyĩtie igongona-inĩ rĩa kwamũrwo
kwa Reverend Peter Kimani Ndongo uria ugutungata ta muthikabu wa kanitha wa Gatoreki diocese-ini ya Embu. Ni igongona rirathie na mbere university-ini ya Embu na rigukorwo riri igongona ria mbere thutha wa Rigathi kuhagurwo aracemania na mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto. Ningi no igongona ria mbere ria uria wari mutongoria wa bururi Mugathe Uhuru wa Kenyatta gucemania na mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto muingi-ini thutha wa kuneana matamu ma wathani. Ni igongona rirathie na mbere urire mutongoria wa bururi hamwe na kiheri kingi kia atongoria thirikari-ini marokerera athikabu akanitha wa Gatoreki thutha wa athikabu aya kuruta thirikari mahitia. Ni turarumanirira na igongona riri kwa hakuhe makiria na no turi kumenyithia maria magukorwo magikunuka mwena ucio. Na tugitigana na icio, magoti guku bururi-ini ni mahotete kunyihia namba nene ya macira maria makoretwo mahofanirie acirithania na gicunji kia 10% ihinda-ini ria mwaka umwe o ario na thengia wa mihinga iria koretwo igomeire ruhonge ruru rwa ucirithania ari hamwe na unyihu wa kigina. Mucirithania munene Martha Koome ni wohithuritio akiuga igoti ria uruti wa wira, igoti ria migunda o hamwe na igoti ria kathi nimo matongoretie hari kunyihia muhatikano wa macira. Aruga macira 516 na 121 nimo matuithanitio na gutirihwo gukiringithanio na macira 509 na 666 maria matuithanirio mwaka-ini muhituku. We have seen a marked reduction in pending cases, which dropped by 2.16% from 649,342 to 635,262. Notably, our case backlog reduced by 10%, with the Employment and Labor Relations Court being the top in clearing backlog. They cleared their backlog by 37%. Our case clearance rate reached an impressive 99%. So what we are telling Kenyans is that we are doing our very best with very little resources that are given to the judiciary. Ihinda-ini riu Koome no ritie unyitaniri wa Akenya na ruhonge ruru akiuga mbukirira cia o hindi itingiteithia gutwarithia na mbere utuithania wa macira. If you have given birth to an institution or a child, you nurture them. You don't call them ugly every day. You don't call them incompetent every day. You try to nurture them. If it is that plant, you try to use your suckers to remove the burned leaves so that it can flourish. And this is what we ask of Kenyans. The judiciary is your institution. We are at your service. Please support the judiciary to become its best, because we are a reflection of the society. And therefore, with your support and encouragement, we can only bring out our best. Thutha wa guikara na wagagu kwa ihinda iraya, riu gikundi kia mathiko taria maikaraga mugunda-ini wa kambuni ya KCB mwena wa Athi River no mahomoke thutha wa kambuni ino kuga ndikumaruturura ta uria wari mubango hau kabere. Magana ma aikari aya makoretwo mugunda-ini uyu uria utanyiheire eka 1,000 kwa ihinda iraya, na kambuni nyene mugunda uyu riu irauga ni kwambiriria mutaratara wa gutigirira ati aikari aya ni megwatira migunda ino uria kwagirire kuringana na watho. Hau kabere aikari aya ni mahetwo notithi ya guthama makirutirwo mukana wa kumomorerwa nyumba ciao. Mukianza mambo ya valuation, kwa sababu members wengine hapa hawezi afford, hawana pesa, kwa sababu wengine ni maskini, hata wengine wanatafuta nini, wengine tulitoa huko kwa slums, wengine ni maskini hawana chochote. Please, na waomba, kwa sababu ya members wameshikilia hii shamba vizuri, na sisi ni watu tunapenda amani, na tumetembea sana na our leaders wa national government. Mheshimiwa wetu tumetembea naye vizuri kutoka zamani tukiingia kwa hii shamba. Ile kitu tunataka kuomba, tutaki mtu anapoteza shamba yake. Hizi manyumba mmejenga hapa ndio zimeleta value ya hii mahali kwenda juu. Na kama zimeenda juu,
Tusikue yule mtu anapatianga adui mishare akuje kumdunga. Kwa sababu tumeki mahali ikuwe na value iko juu, usumie hiyo value pia kutangamiza ama kutuangaisha ama kutufanya tusipate hii shamba. Na thirikari nĩ hotorete kũmba kamĩtĩ ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩrũmbũiya ihoto cia ciana. Kamĩtĩ ĩno hamwe na ũguo no ĩgũkorwo na wĩigĩrĩrĩki wa kũhang'ania na kũhĩtana na wongerereku wa ciĩko cia ciana kũrutithio mawĩra maritũ gũcikĩra, ta ũrĩa Wambũgũ wa Gĩthĩnji aratarĩria. Kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya Labour Shadrack Mwadime, augĩte njĩra ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩkĩmũrĩka kwagarũrwo kwa ihoto cia ciana na njĩra ĩgwete gũkũ bũrũri-inĩ, akĩongerera kuga kaunti cia Nairobi, Kwale, Bungoma, Kajiado na Mombasa nĩcio itongoretie harĩ kũhotomia kwa ihoto cia ciana. We've been able to establish 11 child labor committees. Our object is to ensure that we have child labor committees in all the 47 counties. Oho Mwadime nĩ ongerire kuga ofici cia ciana ituri ciothe gũkũ bũrũri-inĩ nĩ nyitanĩire na honge cia ũgitĩri nĩguo gũtigĩrĩra arĩa maragarũra ihoto cia ciana nĩ maikio ngono na gũtacũkĩrio makinya marũrũ ma kĩwatho. And we'll work very closely with the DPP Kenya to have those who are exploiting these young girls arrested, arraigned in court, and hopefully imprisoned, because that is not right. Whatever has been happening is extremely wanting. Mwenini wake Kamishina Helena Pio kuma ministry-inĩ ya Labour augĩte thirikari nĩ ĩrathagathaga mawatho makĩria marĩa marongoreirie kũgitĩra ihoto cia ciana na gũthinga mĩanya ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩyumĩria rĩrĩa agarari a ihoto cia ciana makinyio igoti-inĩ. The plan emphasizes the need to strengthen legal frameworks, improve data collection systems, raise public awareness, and enhance institutional capacity to effectively combat these issues. Handũ-inĩ ha Kameme kayũka mũingĩ Naivasha, njĩtagwo Wambũgũ wa Gĩthĩnji. Nĩ ngatho Wambũgũ wa Gĩthĩnji. Nĩ tũgomane nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ wona cihanda wega thaa 7 cia mĩaraho. Njĩtagwo Wangui wa Ndirango. Ũma, wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme Wagwa Kameme kayũka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahũka, canjamũka, kwĩgangara, homũka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahũka na gatonye wa Mbũgua Men na Mũthee Ngei thinacara nginya thaa 4. Karĩkĩ kĩngĩ twĩko tũgĩka ũrwaigua we mũramba ũrutĩte ũkũ. Canjamũka na mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Wagaci mwana nĩekũmoca. Kwĩgangara na Gabaire Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Najima dhahabu nasikia mtu kando yangu amesema Ngai Mwathani. Homũka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme kayũka mũingĩ. Dose ya mwago leo ni 4 times stronger. Asante mitambo-inĩ ya Kameme. Mothe mũrĩ akenu. Ndiramenya what is happening. Arĩa ngũkũrĩte nĩ ngũkorwo ngĩethana na mũhotani nĩ ũndũ wa kũingĩra harĩa *292#. Ethana na mũndũ gwĩtwo Maina na mũndũ gwĩtwo Gloria. Yes. Gloria, gwĩtwo Gloria who? Gloria kwero atĩa? Ũhoro waku? Mwega mũno. We mwena ũrĩkũ wa bũrũri wa Kenya? Mwena wa Mũnyũ. Mũnyũ ĩno ya Kiambu kana ĩrĩkũ? Ĩyo. Rĩu we ndĩramenyithio we no wagũthũka harĩa ũguo ha *292#. Ĩni. Woe box number cigana? Ya kerĩ. Ya kerĩ nĩ ngũheanĩte ithuo. Ya kerĩ nĩ niĩ. Number 2 ilikuwa yangu. No wangari ũkũheanĩte. Number 2 nĩ kĩ kiuma thĩinĩ? Ya nyamũkire 176. 176k. Ndakwĩra. Congratulations. Thengiũ mũno ma. Rĩu we no ndũngĩkĩigua kaheho na mbura ĩno. Niĩ rĩ. Ndahũna. We wĩ chonjo.
Ndekuo fuyo. Thegio muno na congratulations. Na nyurathimo muno ndakena. Amen na beci citike kirathimo kuri we. Eni. Haya, angalia no akigwa. Namba yako noyo. He. Achague box number 2. Angona ni ngogeria number 2. Namba 2. Iginya mundu wakwa wawe irare. 92. Yaku yuma sigana. Ego yuma number 4. Number 4. Haya, Stacey yuma number 1. Eze number 2. Mejaribu number 2 bro. Chono ino kana gili yake igana. Pin 0. Aya, bas, wacha tugoje. Ketueterere. Nagwirire we utaramukira message wa ngari. Mundu ahihinye *100 *5 *2 *5 *1 hash. Ukoro kimenyekana ebesha-ini. Niguo. Ano agithire mundu gwituririe nwa Saki. Nimesalimika sana Lilian. Konyo wa thoko ya Kayore kajira mitambo-ini muno na guko bura yurite proper. Mundu gwitwo kuria wa Kariera Snacks. Nakuru bumper to bumper asante. Mundu gwitwo murithi wa Keno. Kajira tumugeithirie Dr. Alice akiwa Thika. Murithi wa Keno no aramenyana na andu. Mundu gwitwo Honorable Serafina Kinyanjui kuma kuria Darugo Ward. Karatu akajira ndimugeithie muno. Hamwe na mundu gwitwo Githua Koina wa Kamasharia. Goko Bahati Nairobi no Kameme asante sana. Mwagithie ni Alex wa Jamii. Alex gaitheka muno ntwageitheka. Aje na by the way tweterire mundu gwitwo riri. Hodi mosi oyo. Wakamondi tu. Lazima ilie baba. Wacha ilie baba. Modhere. Lazima ilie. Egwa. Ejera okite ne hede are faga. No ndugumenyithia ati murimi wa macani fegi ya KCB manyitanira na Kameme FM. Maracerera kana ni maracera icigo cia Mount Kenya. Guku ni Kiambu, Murang'a, Nyeri, Kirinyaga, Embu na Meru magikurehera road show mwaki magikumenyithia maingi megie KCB Mavuno Tea Loans. Mande makambiriria ku. Muthenya wa Mande tariki 18 makambiriria rugendo kuria Limuru mathie Githunguri Kagwe Matara gatura Dakaine na marekiririe muthenya ucio na kundu gwitwo Kangari. Muthenya wa keri ni Githumu mathiko Bekange makiria-ini Chinga marekiririe kundu gwitwo Thaya. Naguo muthenya wa gatatu magakorwo Nyeri, Karatina, Kaboge, Mununga, Kangaita na marekiririe Runyenjes. Muthenya wa kana makambiriria Chuka, Chogoria, Kinoro, Kionyo mathie kundu gwitwo Kapada okuno mwena wa Meru. Niguo. Naguo muthenya wa gatano na niguo wa muico makagerera Githongo kundu gwitwo Katheri, Meru, Kiego kugita wata Kiegoi na marekiririe rugendo rwa kundu gwitwo Igembe. Na gatuka kumenyithio keyumiria okenere no menye maingi megie KCB Mavuno Tea Loans no horirikana gukua ID iki ni gibande giaku na copy ya KRA pin niguo hote kuhingura account na fegi ya KCB. KCB Bank for people for better. Kabisa. Kurona no geithanitie mwena ucio. Gukunia ingi. Ndirona mundu ugwitwo Macharia Mwangi, mundu ugwitwo Pinches Kimani wa Gaterina Original anasema asalimike sana, mundu ugwitwo John Honorable Bogwa Kinyanjui no githone gukumundu ndageithika na ngeige tugicokereria ni tukumatambura na maririkane twi live kure mwena wa Facebook. Na magithie makore posti hau yapo the producer na mundu gwitwo Wangari wa Macharia na Stacey wa digital like na ma comment na ma share. Turacokereria huko na kwa Kameme. Juma mothi mitambo-ini ya Kameme kayuka mwingi. Wala nyama choma Nyanya kinyathi na cira cia hwaini tukinyukanagia nawe ikinya gwa ikinya most tutekufasha tugatigirira rwimbo rwaingira nginya o haria ho Kigonyi nĩ gathuke mũndũ aka wa Kasungura Suka nake DJJ agakũihũrĩra ke Nyama Choma Mix Kaboom! As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences.
We must learn to accept finite disappointments but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811*628#. Kayo kamboige meka memefem Mekola ito meka memefem Mwena wa Nyeri na mwena wa Meru Kamemefem, Kamemefem. Sante mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka mũingĩ geto Mr. Pika na Paul producer. Na ni geto wa Gari wa Macharia. Tafarira ni Remboka Overdrive. Ena kĩcio hau mũico na gakobia. Kofia yako ya kuri. Tago Stacy. Stacy. Asoso itu. Ore na ngeithi. Ade? Ndo na ngeithi umuthi. Nego kana citha reure. Mageithi mundu gwitwo Sege wa Cookies. Arauga ngeithi kai ciana cia Ngai. Tumesalimika sana Shege. Na nĩ mwagithio nĩ mũndũ gwĩtwo rĩrĩ Muhesh Jane Thogori wa Gĩtarũ. Ngeithi icio ciakinyio nĩ mũndũ gwĩtwo Mũturi wa Matunda kuma kũrĩa mwena wa Wangigĩ. Aho nĩ mwagithio Njethi wa Iria nĩ gũkwĩrĩte nĩ yakũgeithia. Na mwagithio nĩ mũndũ gwĩtwo Njenga wa Kĩgoco wa bithi ya Kangemi kanjĩre mĩtambo-inĩ mũno. Mũndũ gwĩtwo Lydia wa Maathai akanjĩra Kĩgongo-inĩ tuned sana na ndĩmũgeithĩrie kana gake kana mũrũwe ũgwĩtwo James wa Maathai na brothers ciake na sisters ciake ciothe handũ ciarũma kũndũ gũgwĩtwo Kĩgogo-inĩ kũrĩa mwena wa Mũiga. Mũkuma rauga atĩa? Nĩwagithio nĩ mũndũ gwĩtwo Joram wa Gĩkomba. Joram wa Gĩkomba geithike mũno. Joram ni ule msee. Ni ule msee. Ule msee. Ule msee anatubebanga vile hi-fi. Analetewa. Nĩwagithio nĩ Gathoni wa Ng'ang'a. Geithika mũno. Mitambo-inĩ na atĩ nĩ ũndũ wa heho enjĩra mũno atũreheire cũrũ free of charge. Aya nĩ oka no cũrũ? Ii nĩ mũku no cũrũ. Kwanyu mũgĩtaga cũrũ? Ii. Kwanyu mũgĩtaga atĩa? Ũcũrũ. Ũcũrũ? Itũ ĩtagwo ũcũrũ. Nĩgũteng'eria. Ũndũ ta ũmwe. Wethe ũcũrũ ũkaga wega na heho ĩ. Na ũkahonia mũndũ. Nĩwagithio nĩ Njũgũna wa Ruthuri. Njũgũna ndageithĩka mũno. Ati Alex arori ati muini wanyu ndari arakinya. Ndari arakinya. Akamode totio we. Ayo jera. Ai no tukire na mũrũ wa Wangari gũkũ. Ya mũndũ ũngĩ bado atwĩtĩra ũcũrũ. Ũrĩkũ? Mũndũ gwĩtwo Joel Mucembe. Imagine Joel akĩnjĩtĩrwo. No Joel nĩ mwega nĩoĩ. Hũthagĩra ũcũrũ. Thegio Joel Mucembe. Global Events. Handi macio. Nĩkĩ hau ũtaragĩtĩkia Joel nĩ etanĩra ũcũrũ. Handi tondũ nakĩrĩ njũranyi wa ũcũrũ. No niĩ nĩoĩ. We unakunywanga uji? Nĩoĩ niĩ ndĩ ndungata ya Ngai. Amen. Niĩ nĩ mtu wa uji. Amina. Iria. Tageithia mũtungatĩri wa kanitha yanyu. Mũtungatĩri wa kanitha itũ. Atungatĩri othe a kanitha itũ mageithĩke. Nĩ ingĩ. Nĩ harĩ ũmwe ũngĩenda gũtambũra. Nĩ ingĩ. Mageithĩke othe. Kũrĩa guothe makĩrĩ. No nĩ njũĩ nĩ harĩ ũtungataga kwanyu. Nĩ ingĩ. Aya, tungatĩri geithĩkai. Na kanitha ma gwitũ rĩ nĩ maingĩ bũrũri ũyũ wa Kenya. Ndaririkana cio ũcũrũ ĩ. Nĩ thaa ici nĩ wakoragwo ũkĩrwo kwĩna kaheho gathi kũndũ ũkanengerwo ũcũrũ. Ũcũrũ wĩkĩrĩtwo igata ũtarĩ cukari. Na nĩ gũcera wa cera. Kana Stacy ndũĩ ũcũrũ nĩ wekagĩrwo igata. Igwe Stacy akĩũria atĩ igata nĩ ndũ. Aya ũcũrũ nĩ wekagĩrwo igata. Ndiĩ kana John nĩ ũĩ ũguo. Koguo nĩ tũĩ ũcũrũ nĩ wekagĩrwo igata. No rĩu thĩna wokaga rĩrĩ. Wathi kũndũ gũcera kana watũmwo kũndũ kagĩra iria. Wakora rĩngĩ mwene kũu rĩ he ũcũrũ gũtigarĩte. Tondũ ũcũrũ igata guo ndwarĩ mũnywĩki. Wekagĩrwo igata nĩkĩ? O getha ũgĩe taste. Igata? Ũmenye nĩ mũtu wa ngima. Wekĩrwo maĩ watherũka gatuĩka ũcũrũ. Rĩu to gũtirĩ cukari rĩ. Rĩu wekagĩrwo igata nĩgetha ũgagate. Ũkagagate? Ndanyuagĩrwo mwago. Ndanyuagĩrwo mwago? Ti mwago.
Rĩu nĩho ngũkwĩraga atĩrĩrĩ, wathiaga gũcera kũndũ, ũgakora he mũndũ ũkũrugĩte ũcũrũ ũcio, rĩngĩ ciana ciake cia ũmbia. Na tondũ rũitũ-rĩ, wĩ mũgeni ũke, ikara thĩ ũnyue gacũrũ. Ũgeciria nĩ kamwaga gata. Kumbe kagothĩtwo igata kũgũthwo. Ũkanengerwo cio. Kengwĩre. Ũndũ ũcio no wakũritũhagĩra. Na tene ngĩigua nĩ moragio nĩ mũciari kũrĩa kĩndũ kwene. Ĩthigo ndĩrakwĩra, rĩu thiga ũguo, wahe ũcũrũ wa igata. Nenda ũnyitithania haha, John nĩona nĩareka tondũ nĩaramenya. Ũgũthiĩte gũcera, we ona ndu ti gũcera ũgũthiĩte gũcera, nĩ gũtũmwo watũmwo, ĩthiĩ ũgere icembe, kana ithanwa, kana nĩkĩ kĩngĩ matũmanaga mũno. Gũtatĩria tũmaguta ndambĩ. Gũtatĩria tũmaguta ndambĩ. Nĩ gathaga gakane. Kagwatĩra nĩ gatatagĩrio, gwetagwo kũihũgĩrio. Kũihũgĩrio. Ũcoke ũthiĩ ũcemanie na ũcũrũ ũcio, ũnengerwo. Hũrane naguo. Ũcoke rĩ, he andũ gĩcagi, ndiũĩ ka thĩna wao wakoragwo wĩ ũrĩkũ. We ona ndũkũhoete nĩwe ũkũheire. Ũcoke mũthenya ũyũ ũngĩ macemania mamu wanyu rĩ, akwĩra, ona mũrũguo arokĩte hau mũnyotu takĩ. Anyua ũcũrũ twamaka. Acũrũ ndĩraigĩire ciana ciakwa hau rĩ. Karigoma kũneaga ũkahũrwo. Kaima nake mamwanyo gĩkinya nyũmba. Ũnjambithĩtie mũno itũra igima. Ũrĩa itakũheaga. Ona hau rĩ ũkarigwo mami itũra igima riumagĩra kũ. No kwa mũtumia ũcio nyuire ũcũrũ. No mĩa mũtumia ũcio ĩkorwo nĩ ara mamwanyu nĩ atumia arĩkũ angĩrĩte. Ti wega. Ũngĩmenya ciana cia kũndũ fulani nĩ moragio rĩ kũrĩa kĩndũ kwena. Actually ti atĩ nĩ moragio. Wamahe tiga gũtangatha. Arĩcemanagia tumana Paulo wa nyina ũrĩa haha ĩ. Kana gacũrũ kaima haha rĩ. Mwana ũcio ndauma handũ hega. Mwana ndũkũhoete. Nĩ kũheo waheo. Nĩ nginya kana rĩngĩ ũgathiĩ kũndũ gakora nĩ hĩndĩ mararuga cabaci. Magakwenyũra ona nĩ getũ tu. Hĩndĩ ĩyo nginya nĩ ũrarega. Ũkerwo aca gũkũ ndũngiuma ũguo. Ũguo kwa mũtumia mũtana ndũngiuma ũguo. Nĩguo. No cabaci yoma nĩ mbara. Stacy ndiĩ kana no a connect. Stacy ndangĩrirĩti. Gĩtwarana. Ndaramenya maũndũ macio. Kũndũ wathiaga ũkaheo irio ũkahũrwo. Tondũ rĩu ndekira. Ariuga Wangari marĩguana nĩwe uma haha. No anga aima na ng'aragu we. Aima mũhũtu. Tondũ na tũcabaci ngũigire ageni haha rĩ. Nĩmwekaga ũru. Ni. Njora mwana kĩũria. Atĩ hihi mũkwenda tũnine mbara icio atĩa? Tondũ nĩ tũrabanga mũcemanio wa rĩrĩmbũka rĩ. Soon. Twĩka kĩũndũ kĩrĩa twĩkire koguo kaba tũrĩhĩte mbere. Rĩu mbara ĩyo rĩ ĩgathirĩra hau. Hau nĩho agatuonia kana nĩma. Sawa. Nĩ wakĩigua Joram? Mũndũ ũgwĩtwo Alex Anjĩra toria John ũhoro wa ũcũrũ witũ Kĩrĩnyaga. Witũ ndũrĩ itherũ. Ũkũrĩaga ta njohi. Tondũ nĩkĩ wĩkagwo? Tũnamuoyaga to. Ũrĩa wagũkia. Ũrĩa wagũkia. Ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Stacy ndiĩ kana nĩoĩ ũcũrũ wagũkia. Kohana mũratina. Tiga ũyũ ũkoragwo mũtu wĩ mũthondeke. He wĩho wathiaga ũkaũringia. Aca. We he ũcũrũ wĩho waringagia. Nĩũĩ Kenya? Kenya nĩ ũkĩũĩ? Stacy oĩ Kenya mũndũ. Haya rĩu rĩ nĩ wekagĩrwo hau ũgacoka ũkaigwo thikũ cigana ũna. Ona rĩu kũganda kũu. Cũrũ ũrĩa ũrathiĩ ũgĩikarĩte nũguo ũkohana kamũratina ici nĩo? Nĩũĩ maũndũ maingĩ. Mũthuri. Na maĩ metagwo maringo. Ona maringo mau. Ũcũrũ ũcio nĩ ũrĩ maĩ metagwo maringo. Ũmwe marĩaga mũndũ. Makomokĩrĩire haha igũrũ i. Rĩu ũcũrũ ũcio rĩu wacoka rĩu ũgatukania na ũngĩrũka ũkaũruga ũgatuĩka ũcũrũ. Reke ngwĩre ũcio no ũngĩcemania na nyamũ ĩno ĩtagwo ĩno ĩhuhagwo ũguo. Matereba magĩtwarithia ngari. Honi. Aca akobro. Ĩna kũhuha. One. Ũngĩhĩtio mere mama ndikũgerete handũ matingĩgwĩtĩkia. No ũcũrũ ũcio ndiĩ kana wonaga rĩrĩ kũndũ ũthoni-inĩ rĩ andũ mekũhorerete ũguo matima na maũndũ maingĩ marĩa nyama no ũcũrũ woima ũkona andũ machangamka nĩ ũcũrũ ũcio ndũrĩ itherũ maga wa mburu
cio nduri itheru tukwenda twithane naguo ena mani curu wenda gwethana naguo eni ndakugeithia muno undu gituririe ni wacagia raiga atiriri hiyo uji hata mimi nilikuwa nasikia ikiwa tamu ngatafuta kukunywa nego nasikia uko na morale gai mwarimu Kimiti wa Muriu ari kuria mwena wa Kiria-ini Mathioya kanjira twi hamwe sana anjira ndimugeithie muno ni mwageithio ni mundu gwitwo John Shikegwa kanjira ndimugeithirie John wake tigitauri ngaithika sana gitau efange ni ro agutira-tiraga Etau ni agite mundu wa uguo no tukimuteithia atia Manjex wa thitima ni akugeithia Grace Kaithuma kuma kuria mwena wa Luton UK mitambo-ini sana ru Grace ndagirigwo horo ucio rucio kuria ni amathondekagira mwageithio ni mundu gwitwo Rachel Jega kuma kuria Baghdad mitambo-ini sana Alikuwa oria Jora mwandika atia ti ucuru kai ni meri angicogera ngui mi uri muno ukienda no gathome au Jora mukwenda gutumirwa athuri riu we ni waturema ni ona ne ongerera bara mundu gwitwo Engineer Tash nake efange mwena uri ungi niguo ni undu wa ma 1212 guku no gwaka Kameme Kayũ ka Mũingĩ mundu gwitwo Shoba Ngona ni akinya ona Jackson we guku tobe tumahe kahinda mambe ma seti na ithu tukorwo twariha biro ciganona na mũririkane kuria gwa star 292 hash star 292 hash box yako ajugire ni number 2 yangu ni number 4 tika kuhegesa yangu ni number 4 yako ni number 2 yes STC number 1 number 1 uri abantu tutire turaigwa kiondo kinene ona yaku hatire number 2 number 4 number 4 number 4 utire ndire raumio naki haya kengerio ringi nige renda kuga ria kumwira atiriri ni mwageithio ni MC Githombothi ya mugeithia muno twageithika MC ni aga ndimugeithie muno andika haha Facebook-ini iyo ndugia kuona na ngoe ugoro gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ Murimi wa macani fegi ya KCB manyitarire na Kameme Kayũ ka Mũingĩ ni managucerera we muikari wa Mount Kenya, Kiambu, Murang'a, Nyeri, Kirinyaga, Embu na Meru tukimurehera roadshow mwaki na kumumenyiria maingĩ megimaini na KCB Mavuno T-Loans. Muthenya wa Monday tariki 18 tukambĩrĩria roadshow eno mwena wa Limuru, Githũngũri, Kagwe, Matara, Gatura, Dakaine na turekererie Kangari. Muthenya wa Kerĩ tukarokera Murang'a mwena wa Githumu, Ikombe, Kangema, Kiria-ini, Shiga na Uthaya. Ndio keyumeria ukenere na umenye maingĩ megemaini na KCB Mavuno T-Loans. Oho ririkana gukua ID na kopi ya KRA niguo ohote gukorwo ukihingura account ya fegi ya KCB. KCB Bank, for people for better. Murimi ni uracaria njira cia kugitira mimera yaku na kuongerera maciaro ma mugunda waku. Green Life Crop Protection Africa mena kiria giothe urabatara. Mena Trinity Gold 452 WP iria ni kihonia kia mithemba mingi ya mirimo iria irehagwo ni fungicide na bacteria. Kumenya maingĩ megie Green Life Crop Protection Africa ikara mitambo-ini ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Kameme we wafata muno kuri ithuĩ Kameme Kayũ ka Mũingĩ kayũ gaku uge waku na woni waku tukawamũkĩra na ngatho na rĩu nĩguo tũmatirwo gwitũ makĩria nĩtũrenda kũigua ũndũ o wothe kana ona mateta kuma kũrĩ we
niguo mateta maku marũmbũiyo o rĩo twarĩrie kũhĩtũkĩra email feedback@mediamax.co.ke. Kayoka Mũingĩ. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ ngathĩti ya PD, ngathĩti ya People Daily rĩu nĩ ĩragarũrĩra maũndũ. People Daily rĩu no matukũ ĩratara ĩkũrehere ũtungata wayo na njĩra ya mwanya. Wĩharĩrie ndũkae gũtigwo na thutha. Mohoro rĩu matirĩkoragwo marĩ ma kawaida, marĩkoragwo magĩgũikia mbere gũtigĩrĩra atĩ nĩ ũgũtwarana na mahinda. Download app ya People Daily ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. Songa na habari. Move with your PD News. Kameme Weekender. Sunday no yukite tariki 17 mweri uturi. His Grace Bishop Michael Wanderina na kunyita ugeni kanitha-ini wa CFF Kiambu Town. Ni muthenya wa kuhoera wira wa moko maitu na kunyitirira wira wa Ngai. Tutaukwo hinya wa kwirutira na kugia na utonga umite kuri Ngai. Niguo mawira ma moko maitu matuike ma gutherema. Ngai aturathimire family citu no utonga. Ni amu kirathimo kia Jehova nikio kirehaga utonga na ndari kiha ongagirira nakio. Gucokerithia Mathani 28 muhari wa kanana. Mwathani ni arirathimaga wira wa moko manyu na iyuragie makumbi manyu na irio. Ningĩ nĩ murathimaga mwe bũrũri ũcio ekũmũhe. Nĩ Sunday no yũkĩte tariki 17 mweri ũtũrĩ kanitha-inĩ wa CFF Kiambu Town kũng'ethera posta thutha wa KK Towers kwanjĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Kameme Weekender. Ladies and gentlemen, welcome to Mount Kenya Festival, the Peace Concert. Kiumia mweri 24 November. Kameme FM, Kameme TV. Tunyitanire naini a Mount Kenya. Netukuharĩrĩirie mwago hakuhĩ nawe. Nĩ kũrĩa Ihũra Stadium Murang'a kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Ũkocemania na ngũthi cia Mothi Kilai, Samido, Waithaka wa Jane, Jose Gatutura, Tony Young, Dr. Eddie Gathenki, Martin Janet, Ben Githai, Shiro wa GP, Shege wa Willy, Sir James, Lois Kim, Lucy Ng'ang'a na Gegi. MCs ni Ole Matope na Muthee Kihejo na kuingira ni free. Urenda thayo. Ocio mundo Duomare Yunde switi omudane mudanya witondari. Woni wendo ginya baby we ta withingeni. Rehe kiara go haro kiembete no ya dhahabu. Mobuda wa goreno ya koya wiri magire. Mobuda wa goreno ya koya wiri magire. Ene hindaira ya kumarire ithu twamenyanire. Nangikwenda ngikoya handu ngoro-ini yakwa. Ona korwo ni ndari na guoya wa gukwariria. No umuthi ukurara wirubaru rwakwa. No umuthi ukurara wirubaru rwakwa. Ejunde city ngukuone wendo tari na muico. Kunanagie kwini yakwa itunda riakwa ria ngoro. Kuige wega nguthuthagiria utakana kanini. Tondu wiki heo kegoro ndahirwo ni nyene. Tondu wiki heo kegoro ndahirwo ni nyene. Ekogika nigiikite kuigana wani. Mesire-ini na ngoro-ini yakwa ngaga thayo. Gĩcũranio rĩũngĩũka gwakwa mbĩbitũ ikaranie. No mwetereri mwendo rĩaga ya mũgwatio. No mwetereri mwendo rĩaga ya mũgwatio. Ndietĩkagia citĩ ũkĩnjĩra atĩ nĩũkahingĩra. Rĩra kuona gwakwa ũkĩhiũka ngacoka thayũ. Duomare ni ndeta baby ndigagũtiga. Wendo wakwa nĩ waku Jude nginya ngoima thĩ. Wendo wakwa nĩ waku Jude nginya ngoima thĩ. Ejunde city ngukuone wendo tarĩ na mũico. Kunanagie kwini yakwa itunda riakwa ria ngoro. Kuige wega nguthuthagiria utakana kanini. Tondu wiki heo kegoro ndahirwo ni nyene. Tondu wiki heo kegoro ndahirwo ni nyene. Mr. Mbugua ithe wa Gicuki gaka nĩ kega.
maratana thocianageria we gũkũingĩrĩra magakũringagĩra atĩ nĩ ndĩ mũgiĩki no mariga nĩ iro Japani nĩ mandĩnyakagwo na kĩndũ kĩa mwene citigĩti mũhĩtũkaga na kĩndũ kĩa mwene citigĩti mũhĩtũkaga Ngai papa rangira wendo witũ na Jude ũtũhumbĩre na mathagu maku mwene nyaga tondũ nĩ ũthũire ndigano ya mũthuri na mũka mũciĩ witũ mũrungu wĩitĩrĩrie maguta mũciĩ witũ mũrungu wĩitĩrĩrie maguta Jude City ngũkũ nĩ wendo ũtarĩ na mũico kũnanagie kwinia kwa itunda rĩakwa rĩa ngoro wĩige wega ngũthuthagĩria ũtakana kanini tondũ wĩkĩheo kĩgoro ndahĩirwo nĩ nyene tondũ wĩkĩheo kĩgoro ndahĩirwo nĩ nyene enie noraigua Mr. P jamba ya Kiambu alright yeah Ocio getwo Thuomari retagwo atia Jude Sweet umuthenya nĩ mũthenya witũ wa Kamonde goko Hondi mocioyo Aukĩririkana kũrĩa gwa star 292 hash yes nĩguo mbeca irĩ nĩguo niĩ ndehotanĩra makwa matano ndũgagĩtũtunye matano rĩu no tũkĩhũthĩre mau nĩ magũcokia hau Paul wĩtĩrĩke batũrio ũguo gĩcoka ũgĩtũtũmĩra mũndũ ciringi wa 13 twĩna Stacy weri ĩno iti thimũ yaku yakwa ndĩthakaga ĩyo ti thimũ yaku star iti thimũ yaku ĩno yakwa nĩ ndamenya nĩ kuma kĩndũ ngirigana rĩa kĩndũ na rĩu handũ ha ngũhahũrĩre gũkũ rĩ ahũra sasa nĩ ngũthaga ithaa rĩa gathuki star 295 hash ucagũre ka box kamwe ukorwo ĩ mbeca-inĩ haya Wakamondi leta kitu tusikie Jetangwa sobajonia hamwe de basara ciana ciakwa ine magoro wengerumia numagio nacio nenyendaga gũkwarĩria na nĩndĩguoya waingĩ kwendo njarĩria gĩkũyũ gĩthongo nĩkĩnicaga nĩnjĩtagwo Wakamondi hamwe de basara ciana ciakwa ine magoro Rumia numagio nacio nenyendaga gũkwarĩria na nĩndĩguoya waingĩ kwendo njarĩria gĩkũyũ gĩcaina nĩkĩndicaga nĩnjeterera tũtwarane tiga gũkinya manene ona niĩ nginya manene ngũkinyere tũtwarane Koro ni do Stacy Mengorota ya Mariamu Inge oire na jamu Matonge danire tene Kama etia na Wakamondi Ni are goya waiki Kwendo moare ni ange koyo Gesena neke motizaga Ijetere na totwarane Tingago kinya manene Ona niye kinya manene Gukinyera totwarane Ndenzenga ngokona Okengera motoka Kaya tiya gotara amada Endo kanyito megote Na
Nakahoya ndũgakorwo nĩ wendo athiĩ kũheana mũndũ njarĩria gĩkũyũ gĩthongo nĩkĩndicaga gĩnjeterera tũtwarane tiga gũkinya manene ona niĩ nginye manene ngũkinye tũtwarane Mũndũ karũmia andũ othe tũtire na bata nawe wĩganaga kũrĩ andũ othe ũrĩa mwendaine na Kamau kĩonene aica mũtoka njoya mĩtiga metha-inĩ nĩũkĩnyue njoi yaku kanomekĩra gĩkabũ nongĩre mone gũkua Westesi kũrĩa wĩkia atĩ Wairimũ nĩwona ndiĩtarĩ ni Wairimũ ndũkanũmia andũ othe tũtire na bata nawe wĩganaga kũrĩ andũ othe ũrĩa mwendaine na Kamau kĩonene aica mũtoka njoya mĩtiga metha-inĩ nĩũkĩnyue njoi yaku kanomekĩre gĩkabũ nongĩre muone gũkua Wairimũ ngwĩrĩ omeane Wairimũ nĩwona ndiĩta tondũ rĩu nĩtũcemania nyũmbũrĩro rĩa wendaga nĩnjũĩ harĩ na hinya gũgacomba I love you ona kana gũtarĩria ũrĩa wĩiguaga ngoro no ngoro na ngĩhoteka njoria njĩra niĩ ngwĩrĩre ũngĩenda kuona Silva nĩũgacienje maiga-inĩ ũngĩenda kũmenya Ngai thiĩ ũthome kĩrĩkanĩro ũngĩenda kũmenya Zino thiĩ kĩrĩma-inĩ ũngĩbatara nĩ wendo ya niĩ nĩngũkũhe wacha ilie baba Ave mogendari Yareme oro Dariri nesinyonagia Riodora kore angoro No mai dangoyaga Weruge na we iore No modo Rasaria tiro Ragia nere kwa kerero Ugenda kona Silva Yo asiente mai igaine Ongenda kumenya Ngai thiotho kĩrĩkanĩro Ongenda kumenya Zino thiĩ kĩrĩma-inĩ Ũngĩbatara nĩ wendo ya niĩ nĩngũkũhe Yepa Wakamondia Gakoingĩra ta cindano Ndarũrũka ũngeithagio Kanjĩra Ngai andathime Ũngĩenda kuona Silva thiĩ ũgacienje maiga-inĩ Ũngĩenda kũmenya Ngai thiĩ ũthome kĩrĩkanĩro Ũngĩenda kũmenya Zino thiĩ kĩrĩma-inĩ Ũngĩbatara nĩ wendo ya wa Ngai nĩngũkũhe Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayũka mũingĩ ciagetwo Chomba Junior na ngũririkania atĩ Tea-Board of Kenya magĩkũngũĩra mĩaka 100 ya cai wa Kenya mena igongona
ĩrathiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Mombasa kũndũ gũgwĩtwo Sarova Hodgson Beach Resort Spa kũrĩa mwena wa Mombasa. Igongona rĩrĩ rĩambĩrĩirie tarĩki 14 na rĩrarĩkĩrĩra ũmũthĩ tarĩki 16. Na ndĩrakũmenyithia atĩ igongona rĩrĩ rĩgũkorwo rĩkĩmemerekio ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera TV ya K24. Ndokere akere nguthi muno ithino ni andu ri mendaine mabisanaga na macemania magakisana ni wendo ni moyo kore thitima ni urerwa mbata kegunyo wathingerire kegunyo giakwa igetobo apulo ndokere akere nguthi muno ithino ni andu ri mendaine mabisanaga na macemania magakisana ni wendo ni moyo kore thitima ni urerwa mbata kegunyo wanyigerire kegunyo giakwa igitobo gikiambororoka amisi sina bawani ngafuredi ya somba ayoleli eyole yo egolubagere otakana wendo amisi sina bawani ngafuredi ya somba niyotomaga Dewamo otema engaiwane otodivae Wendo eo akune ngothomera kagetukana letaranda tondo Bambire okenyingera emwere nginya kirime ogethania memori ya muto ngeriganero ni uria ndoi yotomaga namo koinoka kwa mutumia ngoka gwa kusteziwe gwetaga misi sina bawani ngafuredi ya somba ayoleli eyole ngolubagere otakana wena misi sina bawani ngafuredi ya somba Yotomaga, te vamos te va, y me guardo otro divae. Cuando haya vacunego bambera, caire tu canal de taranda tondo. Bambire okenyingera murenginya kirime ogetaria memoria moto ngeriganero ni uria ndoi yotomaga nimo koinoka kwa mutumia ngoka gwaku gwetaga misi sina bawani ngafuredi ya somba ayoleli eyole yo egothuthagire otakana nawe misi sina bawani ngafuredi ya somba Yotomaga, te vamos a tema en el guante a todo divae. Yori guarea perigua, tobe en paneiria. Yori guarea perigua, tobe en paneiria. O anda ataya mokurukodo Dogato mendeke O anda ataya mokurukodo Dogato mendeke Todiguito moea Kako vikie tore agamosere Wapasimati Ona mosere O abisori todike bembe Kako vikie Avai Yorigu ara derigu Igue Iretona mwega tawe wangari Tukarere ando sianirwe Nderi guwa jogo oi wakamondi Na aka iguwa didi Ewa anda adhaya mokunukodo Yogato mendeke Ewa anda adhaya mokunukodo Yogato mendeke Todiguito moea Kakomikie tore agamosere Mabasimati ona mosere Wambisoni todike mbembe
kakuvikie. Togerea buronje kagotwire mababai tothia gwakameme totikare kanengite oanda thaya mokorokodo ugatomendeke oanda thaya mokorokodo ugatomendeke tothigwito moya kakovikie toreage musere ambasimati ona musere wambisori tothike pembe kakovikie. Togerea gwakanobi kagotwire mababai tothia buronje totekare kenengite ewa anda thaya mokorokodo ugatomendeke rinae ewa anda thaya mokorokodo ugatomendeke rinae tothigwito moya kakovikie toreaga musere ambasimati ona musere wambisori tothike mbembe kakovikie. Asante sana mitambo-ini ya Kameme Kayukamu Giciagetwo Shomba Junior. Na kumenyithia we murimi wa macani fegi ya KCB manyitanire na Kameme FM. Maragucerera kana ni manacera icigo cia Mount Kenya, Kiambu, Murang'a, Nyeri, Kirinyaga, Embu na Meru. Makimucerera na road show mwaki makimumenyithia maingi megie KCB Mavuno Tea Loans. Made tariki 18 makambiriria rugendo Rimuru, Githunguri, Kagwe, Matara, Gatura kundu gwitwo Ndakaini marikiririe kundu gwitwo Kangari. Muthenya wa keri makaroka kana makambiriria haria Githumu mathie Ikumbi, Kangema, Kiria-ini, Chiga na marikiririe Othaya. Muthenya wa gatatu magakorwo Nyeri, Karatina, Kaboge, Mununga, Kangaita na marikiririe kundu gwitwo Runyenjes. Muthenya wa kana makambiriria Chuka, Chogoria, Kinoro, Kioyo hamwe Kionyo kana na kundu marikiririe kundu gwitwo Kabada. Muthenya wa gatano kana muthenya wa mwisho makambiriria haria Githongo, Katheri, Meru, Kiegoi na marikiririe rugendo ruru Igembe. Ni ukeyumiria ukenere na umenye maingi megie KCB Mavuno Tea Loan na oho ririkana gukua ID na kopi ya KRA pin niguo uhote kuingira kana kuhingura account ya fegi ya KCB Bank for people for better. Goko nagwa Kameme Kayukamu ige Shomba Junior ukinikireria. Anguka nayo unimenyete kuri wendo ni undu waku tuembebi namenya ndaturaga werũ-inĩ kũndũ kwarĩ riũa inene ici nĩ kĩndũ niĩ itarĩ ndona ndĩramĩonire twamenyana kwĩ mũndũ ona wa kũrĩra riko tinye nĩ gĩkũyũ woigire
Ekiongo ya polire mirongo kenda na kenda kuracirie. Ekiongo ya polire mirongo ndacirie ciari matũrathime. Toire ngoma gangarine bendiro mundira meonaga. Ciana ciakwa cigethie cukuru cingeithagia monenge ndani. Daima njĩtĩtiga no Paulo bũrũ ndiũca tũronanire. Akĩndeithia gũkĩria ngita ndĩtĩtia Wangarĩ Kameme. Ekiongo ya polire mirongo kenda na kenda kũracirie. Ekiongo ya polire mirongo ndacirie ciari matũ. Igua mũrigo. Geke kia Musa kana tithero nĩ twaikania. Makĩigĩrĩra gĩcambi igũrũ ũrĩa we ũrĩthetia ithũkĩ. Bahati no Stacy wa Ndinjitũ akĩnjĩra mũreretwo hamwe. Na mũkũrĩte mwĩ kanitha-inĩ ndigane nao na meme. Ekiongo ya polire mirongo kenda na kenda kũracirie. Ekiongo ya polire mirongo ndacirie ciari matũrathime. Igoma wacha ilie baba. Toire ngoma gangarine bendiro mundira meonaga. Ciana ciakwa cigethie cukuru cingeithagia monenge ndani. Daima njĩtĩtiga na mahina Wayang'ĩra-inĩ tũcemanirie. Akĩndeithia gũkĩria ngita ndĩtĩtie Wambũirwo ndani. Ekiongo ya polire mirongo kenda na kenda kũracirie. Ekiongo ya polire mirongo ndacirie ciari matũrathime. Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayũka mũingĩ. Niĩ ngetwo Mr. P. Na niĩ ngetwo Wangarĩ wa Macharia. Ũcio nake etagwo wa Kamodi ũcio raina. No kwambĩrĩria twambĩrĩria. Nĩguo. Tũrũgitha tũcoke tũcokererie na ngũririkania atĩ Tea Board of Kenya magĩkũngũĩra mĩaka 100 ya cai wa Kenya. Mena kĩndũ tũreta summit cia kwarĩrĩria utheremu wa macani ma Kenya kana wa cai wa Kenya. Na nĩ makoretwo na summit kana makoretwo na igongona kũrĩa mwena wa Mombasa mambĩrĩirie tarĩki 14 na mararĩkĩrĩrio mũthĩ. Na event ĩno rĩ kana igongona rĩrĩ rũrarĩamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera TV ya K24. Tune uthome na ũmenye thabarĩ ndaya ya cai wa Kenya. Gũkũ nĩ gwa Kameme Kayũka mũingĩ. Tũrũgitha no maririkanie kũrĩa gwa *292#. Wĩna mbeca cagũra ka box kamwe karĩa ona tarĩko kena mũnyaka waku. Na andũ no marathiĩ na mbere na kũnengererio mbeca. Nĩguo. Tũrũgitha tũcokererie na mũndũ ũgwĩtwo Shoba Junior.
kayuka mwingi ni wongereirwo ugakindirwo hinya maita mana makiria. Arahoka saichamuka kwigagara homoka otafarira ni nyongerere hinya maita mana makiria. Arahoka na gatonye wa Bugwa Men na muthekie gei thinashara ginya thaa inya. Karike kengi tuiko tugika urwaigwa we muramba urutete huku saichamuka na muthoni wa Kiruba na Chef Gathemba thaa inya ginya thaa inyanya. Wakashi mona ne komoza Kwigagara na gafaile Dennis na Goni wa Thoita thaa inyanya ginya thinashara. Najimba na hamu nasikia mtu kando yangu amesema ngaimua dhani Homoka na Man Simon na Kata thinashara ginya thaa inya utuku. Kameme kayuka mwingi Bulls ya mwago leo ni 4 times stronger. Mitambo-ini ya Kameme kayuka mwingi getwo Paul producer Jitagwo Wangari wa Macharia. Kumana uga atia? Kumara uga me thiini muno. Ni wageithio ni mundu ugwitwo John Mathenge. Mitambo-ini muno. Na akaja tumugeithirie wa Kamodi muno. Chairman Gurawa thiko na kinida na pia kondani Babanjawe mwena wa Heho Shopping Center na kiakirithini na DJ Britney ajira dimugithirie Stacy kore wa Facebook gona mundu gwetwo Magi Favored Githiga mundu gwetwo Suwa Kuria asante sana wa muidori ndakuona Edward Scrap Mweki asante sana mundu gwetwo Githua Koine wa Kamashari ndakuona Jugua Trench Coats mundu gwetwo Lidia wa Mathai Ng'ang'agi Karu ndakuona Florence Mukamia asante sana murimi wa Mushakuthio na ndakuona Jane Maina sege wa turanga hamwe na mundu gwitwo Dereva Muya wa U-Shop Thika asante sana Bena wa Juja Rodo na ndakuona kule wa Facebook Gabriel Gathesha Morito asante sana kuma kule mwana wa Gatodo mundu gwitwo Dereva Muya wa U-Shop Thika ndakuona Roja Wanyama asante Benjamin Nyaforo asante sana Segeje C kuma kule Silver Mist Garage asante Wakirwa Murero na ndakuona hamwe na mundu gwitwo George Morage Triple M na kaja kugithie koge investor na we ndakuona kire mitambo-ini muno Blessed Hunter Ben Jiraine arauga ethini Mary Hector kahuthu wa Chapo onake ethini muno na akajira twarikia tuthikanywe cai na Chapo kahuthu wa Chapo mundu gwitwo Engineer Tash muthi ndiramenya ni atia no ni tukirora maundu mwena ucio mundu gwitwo Alex Wajami kaigekuo muno Liz Moreu the Turban Girl akajira mitambo-ini sana awashiro wa Bismart Clothing Pipeline na Kuru akajira tu hamwe muno kinywa iratu ni amugeithia ajira akotune sana me mwena wa eko akajira ndimugeithie muno ajira kuri ari arajira mena Karis kinywa iratu Karis DJ ndiyo mundu gwitwo oyo rina nyita ritwa riake nagi aingi aria othe maratwandikira turona mundu gwitwo wa Kamodi niguo Kamodi Shomba Junior haya wacha ilia baba Oikari wa muteine woi ni oite bwe yake pigane we na wendo waku sitini ingeri otake pigana na maragie ni ende puno pate aku we wanjiri wantiko Sauti yako kunyoroka ni moko maku baby Nakira toya kwa gusaina Ahikima gotambora Pigana na maragie Niende puno pate aku We wantiko
Ongenda mena nena siana Na gocira tinie ndadi Thiko igere no cioroga kiai Manyone ona mberera Tigana na marangie Niye de puro pate aku Wewa jiko Mariana ko eteria Modern sorry joera Ona niene ko eridetie Modern eridetia Tigana na marangie Niye de puro pate aku Wewa jiko Finge kama onda maria matato Godo koma jake nande die maito vito Tanyi tambesa kukonge tawane ikeno Noti kwenda gwako gukora tandongerisa Nairo fimo gonda waikeno na miago mama Gokondi ko imane nondutiro ke ainya Nige wakini akiuga kamo harire Nairobi Gukero thio harire nyere obatie korumio Tagakiri kaminera yothe gathira Tondo ni johero tiono ngatho komenge Nairobi marima magocietha nĩ maingi Namo marima makeno noguo me maingi Nairobi mũgũnda wa ikeno na mĩago mama Gũkũ ndikoimani no ndutĩrwo kĩainya Ningĩ wakini akiuga kamo harĩre Nairobi Gũkĩra ũthiũ harĩre Nyĩrĩ ũbatiĩ kũrumio Nairobi wendo nĩ kĩrĩa nĩ nakĩo mũhuko Gũkũ Nairobi gũtirĩ mũhiki wene Wangorano rĩora nĩ na keira wĩbange Moigaga atĩ thabu nĩ ciana itingĩrarĩra Nairobi mũgũnda wa ikeno na mĩago mama Gũkũ ndikoimani no ndutĩrwo kĩainya Ningĩ wakini akiuga kamo harĩre Nairobi Gũkĩra ũthiũ harĩre Nyĩrĩ ũbatiĩ kũrumio Shege wawili Igwema Rinai kiucha Roko amaito mangane methemba meingi Yokazuna shanga aginya masethemo Koringanaga na kĩrĩa nĩ nakĩo mondo Igana rĩmwe makabone ũkoina thenge Nairobi mũgũnda wa ikeno na mĩago mama Gũkũ ndikoimani no ndutĩrwo kĩainya Ningĩ wakini akiuga kamo harĩre Nairobi Gũkĩra ũthiũ harĩre Nyĩrĩ ũbatiĩ kũrumio Netuaka mothe eithe na nyina wakam atike Netuaka mothe eithe na nyina pull up Netuaka mothe eithe na nyina wakamondi Mutotanire rora cioro amwari wanyu Na ndino kanyiki tũrĩ na thuri atatũ Tũnanĩre njongwa kũrĩa thire nĩ kũrĩa Matoto meire athuri timamoke manandore Tondũ niĩ somba ndindakinya mũciĩ ũyũ Mũgambo ndũiragwo nĩkĩo tũĩ gũkũ mothe Gũciara kwerirwo kunaga irigo ngingo Ondi mũciĩ ũyũ Ondi mũciĩ ũyũ Na ithuĩ nĩ tuoka wakamondi mwĩkwo Ondi mũciĩ ũyũ Ondi mũciĩ ũyũ Na ithuĩ nĩ tuoka wakamondi mwĩkwo Wacha ilie baba
miaka nĩ tano nyene na mori yanyu koetia mũno combanga una kũgũrũ na gĩkũyũ-inĩ nĩ mahĩtia mũno tondũ niĩ maitũ ndirenda ndaithege ndũkaroge mũno nĩ wĩikari witũ na gũcererwo gĩkũyũ-inĩ ti gũtĩra mbeca iria ndarĩ nacio cirikithate ndagũrire ndaimbo mataneti tũkĩũra hondi mũciĩ ũyũ na ithuĩ nĩ tuoka waka mondi mwĩguo hondi mũciĩ ũyũ na ithuĩ nĩ tuoka waka mondi mwĩguo Joine eno athuri-inĩ hau hena ki Joine eno athuri-inĩ makunde Kenya nĩkĩo gĩkĩ athuri-inĩ makunde matuĩre mata gĩthori matũrathime coro nĩkuoyo atumia ke mĩcingo nyasi akairĩtu kamondi kagĩa mwene Mbori nĩcio ici thakame nĩ itũ ngomi cia gũkũ iorere itũhe thayũ makunĩko na mũkwa wa nyina tuĩte ciothe irĩ haho mothe ndĩethire hondi mũciĩ ũyũ na ithuĩ nĩ tuoka waka mondi mwĩguo hondi mũciĩ ũyũ na ithuĩ nĩ tuoka waka mondi mwĩguo Wacha ilie baba Alex wa jamii Na tondo thoni weri rondo rarago Neioro mwaki tuganĩre oro Nĩtwacokia ngatho nĩ wa mũkĩri wanyu Wendo no tugi wanyu nĩ watũhota Hondi mũciĩ ũyũ na ithuĩ nĩ tuoka waka mondi mwĩguo Hondi mũciĩ ũyũ na ithuĩ nĩ tuoka waka mondi mwĩguo Igwema Wacha ilie baba Anguka nayo Kũvioria Igwe Roro somba junia kwinera masega gatondo anjigureire thanda ingwa ngĩaka mũtondo na tondo ndaumĩte amĩrũ kũgũra gĩtondo ngĩhota kwendia marĩ yakwa ngĩcoka kagondo Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayũka mũingĩ ũcio agetwo Shoba Junior we mũrĩmi wa macani fegi ya KCB manyitanire na Kameme FM nĩ maracera icigo cia Mount Kenya Kiambu Murang'a Nyeri Kirinyaga Embu na Meru kana magĩkũmũrehera kĩndũ gĩgwĩtwo road show mwaki makĩmũmenyithia maingĩ megiĩ KCB Mavuno Tea Loan made tarĩki 18 makambĩrĩria rũgendo rũrũ Limuru KCB Bank for people for better No tũrathi na mbere na mũndũ ũgwĩtwo Shoba Junior twambe tũikirie kidogo tũrehe mbirũ 2-3 na nĩ tũgũcokereria no ririkana kũrĩa gwa star O muthenya wa Sunday ikihanda thaa 4 kĩroko Ũyũ nĩwe Ngai wambire na igũrũ nĩ kũiga mothe kuoya moko igũrũ na gũthathaiya watho Jamani na Joe Iglesia Kameme FM John Wahiano na DJ J thĩinĩ wa Digitho ya Kĩgoco Digitho ya Kĩgoco nĩ rwĩmbo tu hapa hakuna mchezo nĩ rwĩmbo tu Digitho ya Kĩgoco o Jumapili ciehanda-inĩ mitambo-inĩ ya Kameme Kayũka
we mwathani honokia na rĩtwa rĩaku na ũndeithũre na hinya waku ndakwama. Thikĩrĩria ciugo cia kanua gakwa na ũigue ihoya rĩakwa, na niĩ nĩndĩkũrutagĩra igongona ngenete ngĩcokia ngatho nĩ wega waku. Nĩguo gwĩkĩra mwathani wakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *860*377#. Kameme Kayoka Muige Ene Classifieds. K Pipes and Fitting Center ni kambuni ihotanire guokana wendia wa indo cia miako guku bururi-ini. K Pipes and Fitting Center mendagia miberethi ya maĩ matheru ta PPR pipes, pressure pipes na HDPE pipe, water pipes na ingĩ mĩingĩ. Oho mena matangi mĩthemba yothe, indo ta ceramic ta P-trap toilet wash hand basins, marĩ na granite na kitchen sink, taps cia kĩrĩu, instant water heaters, cuma, thimiti, ragi, tubes na tiles. Mena makĩria ma nduka 40 guothe bururi-ini. Macerere nduka-inĩ ciao kana ũhũre thimũ 0708883057 kana 0725468228. K Pipes and Fitting Center nĩ ithuĩ njorua cia mĩako. Kameme Classifieds. Ladies and gentlemen, welcome to Mount Kenya Festival, the Peace Concert. Kiumia mweri 24 November. Kameme FM, Kameme TV, tunyitanire na ini a Mount Kenya. Netukuharĩrĩirie mwago hakuhĩ nawe nĩ kũrĩa Ihũra Stadium Murang'a kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Ũkocemania na ngũthi cia Mũthiki Live, Samido, Waithaka wa Jane, Jose Gatutura, Tony Young, Dr. Eddie Gathenki, Martin Janet, Ben Githai, Shiro wa GP, Shege wa Willy, Sir James, Lois Kim, Lucy Ng'ang'a na Gigi. MCs ni Ole Matope na Muthee Kihejo, na kuingira ni free. Wewe riragĩria gũtuĩka investor mwana wa Malindi. Rĩu The Herbal Land Limited me haha nĩ ũndũ waku. Mena mũgũnda wa kũrĩma ũgaĩtwo na acres barabara-inĩ ya Salagate bypass no riganĩtie na Galana Kulala. Kwĩna maĩ nĩ amu Sameta Lake ĩrĩ thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ, na noho rũĩ rwa Galana rũhĩtũkĩire. Gũkũ ĩka ũrenderio 300,000 only, na nĩ ũraheo mweke wa kũrĩha na installments. Na rĩu ndeto yagĩrĩire haha, o warĩha 10,000 nĩ ũraheo tigiti wa kũingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa sherehe kĩa na thahabu, kũrĩa wĩna mweke wa kũhotanĩra ngari mũthemba wa Demi, Fielder kana Probox. Hũra thimũ 0707 177 kana ũcere The Herbal Greek Towers Roiro, ona kana Elika Plaza Thika. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ ngathĩti ya PD, ngathĩti ya People Daily rĩu nĩ ĩragarũrĩra maũndũ. People Daily rĩu no matukũ ĩratara ĩkũrehere ũtungata wayo na njĩra ya mwanya. Wĩharĩrie ndũkae gũtigwo na thutha. Mohoro rĩu matirĩkoragwo marĩ ma kawaida, marĩkoragwo magĩgũikia mbere gũtigĩrĩra atĩ nĩ ũgũtwarana na mahinda. Download app ya People Daily ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. Songa na habari. Move with your PD News. Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayoka Muige, ningetwo Mr. P. Njĩtagwo Wangere wa Macharia. Na ngatho cia mwanya mũno we mũthikĩrĩria wa Kameme Kayoka Muige. We ũratwandĩkĩra kũrĩa gwa 20014. Asante sana, na twĩ live kũrĩa gwa Kameme FM official fan page. Ajiko kuma rauga atĩa? Aurikana mitambo-inĩ twĩrĩona wa Kamodi. Mwageithio nĩ Sam Mwangi. Sam Mwangi nĩ twageithĩka. Na Philip Mwangi. Twageithĩka. Na icio ingĩ nĩ ciora. Haya, tũgĩthoma ithaa rĩrĩ rĩngĩ. Haya, Choba Junior, wacha ilia baba.
nyende ndarĩrio nĩ mũndũ mũũgĩ nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ mene ũrĩa gĩtondũ ndarĩ kĩndũ akamũtiganĩria atekũmenya maica matire mwene na gũkĩ wĩkore menyagarũranĩtio na mwena ũyũ ũngĩ gĩgĩita na ndũmo amũtige we pulo nyino nyende ndarĩrio nĩ mũndũ mũũgĩ atigĩ nyino nyende ndarĩrio nĩ mũndũ mũũgĩ nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ mene ũrĩa gĩtondũ ndarĩ kĩndũ akamũtiganĩria atekũmenya maica matire mwene na gũkĩ wĩkore menyagarũranĩtio na mwena ũyũ ũngĩ gĩgĩita na ndũmo nĩkĩhondo kĩrĩa njĩrĩgĩte kuona ikariganĩro korwo twatwarĩte ndũng'ombo thigari otho nĩ maragwa macambĩki mokĩte mameruteire rwĩmbo kerũcike na hau no ndamenyeire cirai kairĩ tugatha Ngai ndathima na ngari yakwa Isai atĩkĩ Ngai ndathima na ngari yakwa Isai na nĩguo ndigane na no ya gũtonya kwateka tarĩa ya Bishop Beni wacha ICM kana Range-Rover tarĩa ya Jamii njamba ya moya igwe mũrigo wacha ilie baba kaithuga ngakũigua ngĩtana Stacy kana ganyonda karĩa garwĩmbo gakaiyũria njuĩrĩ kaigua kũgũrũka rwĩmbo rwathinaga ngĩũka kenyihĩtie gakĩhoya rũtha gakiuga karenda kwaranĩria nani na bouncer ikĩrega Mariana mũno ngiuga nyingĩrĩre ngiuga getekenio gagĩũka gakĩngeithia kainamereire gakenda gakũrĩra gakĩnjĩra nĩkendete rwĩmbo rwakwa rwa wakamondina tondũ hĩndĩ ĩyo ndarĩo macaria-inĩ mũndũ kehurĩria Ngai ndathima na ngari yakwa Isai na nĩguo ndigane na no ya gũtonya kotheka terĩa ya Bishop Beni wacha ICM kana Range-Rover terĩa ya Martha Hen iguema ĩa wa kĩrumba Wadigina ndagangani akohaiza wadigina ndagangani akohaiza menera funĩweraga ndũ nĩũrĩkonyoka mũgongo nĩkwĩyacokeingĩra ningĩ koiganio no getio nĩ gũtũũra gũikarĩire rami ũriganĩro njamba nĩ Silai na mandĩnyakagwo Ngai ndathima na ngari yakwa Isai na nĩguo ndigane na no ya gũtonya kotheka terĩa ya Bishop Beni wacha ICM kana Range-Rover terĩa ya Jamii njamba ya moya wadigina ndagangani akohaiza atĩkĩ wadigina ndagangani akohaiza menera funĩweraga ndũ nĩũrĩkonyoka mũgongo nĩkwĩyacokeingĩra ningĩ koiganio no getio nĩ gũtũũra wĩikarĩire rami ũriganĩro njamba nini na Stacy na manĩnyakagwo Ngai ndathima na ngari yakwa Isai na nĩguo ndigane na no ya gũtonya kotheka terĩa ya Bishop Beni wacha ICM kana Range-Rover terĩa ya Jamii njamba ya moya igoma okay ale anguka nayo Rono somba junior ngwinera masega gatondo anjigureire thanda hingwa keaka mutondo na tondo ndamite ya mirukugura gitondo kihota kwendia mari yakwa ngicoka kagondo ndiracinetie ndagathi akauhewa atiki ndiracinetie ndagathi akauhewa kirumba gwite nake andu ndatitwo tukahũre rumba ngĩhĩtithania makinya ngĩina ngĩgũithia cuba ndahũrirwo ngĩcarĩka ta nyũmbĩtwo na rĩũmba coming soon
Niare Ramadona on and Goni Yarogendo, Nende Lute Hore Karamu and Wangendo, Nikwenda Goka Hikisava Mama Rogendo, Yo Modengue Guatago to Nemata Nevendo, Dera Sideti and Dagapi, and Kawaki Rubai, Queta Nakado de Toto Kahore Rubai, Ketania Makina Nage, Goida Sufai, Taori Ronkesari Catano Beto Nariamba. Watch out here, Baba. Natondo Karinenzo and the Karu boy. Natondo Karinenzo and the Karu boy. Nongo Toramo Gidio Modio Connect Karu boy. Mokori no ho in your Hana Kori Haruebo. No man and Okaweki Haro Tavarino. There are Sidetianda at the soccer house. Apulo! Natondo Karinenzo and the Karu boy. Nongo Toramo Gidio Modio Connect Karu boy. Mokori no ho in your Hana Kori Haruebo. No man and Okaweki Haro Tavarino. There are Sidetianda and Kawaki Rubai. Queta Nakado de Toto Kahore Rubai. Ketilania Makina Nage, wait a Sufai. Taori Rongesare Catano Beto Nariamba. Oh! Never marry, never Nekobioria, Kobioria. Igo. Ah, by fire, by force. By fire, by force. By fire. All right. Cae muendo agüita maidori nequere año neiroera. Naneo eorea tuanaria tena muendo anasia nasito. Na waku anasiana mwendo arekenga tukomenike Ambija, tikondo konene Riagoko Afrika. Oh! One more By fire, by force. By fire, by force. Iwa Alright. Atondo adie mondo arekengo tare odone hoye. Penyerera ando kana tuare tua mondo ne ando agesagi. Kokera zumbe na more itare zumbe. Otirio de wagwe kwete. Abija tikondo konene Riagoko Afrika. Alright. Oh! Commander Moto. Tinga corera magi no gato me siana irere. Ya tombo no gato agua cuando ale que diera. Hoy anda aquí ya de gato mamaro hago cuera de taquilla de Abija tikondo konene Riagoko Afrika. Oh! Que mondo que Cuba. Make a kill. Oh! Ako nasiana desiga Era inene guada momisi Mwendo angambira raga Arewa ine desiga moto ine Koji ya gewa ya mwenije Abija tikondo konene Riagoko Afrika. Oh! Go Komodo. One more. Come on, Modo, Sergeant. Come on, Modo. Hey, come on, Modo, Sergeant. Come on, Modo. Hey, come on, Modo, Sergeant.
Ciana cia njeri urira maito mere moke na baba moke manjire goko soka munjinga thina ni mwingi na gutire barua mundu akiruta oyo ni mutumia na ciana ithatu nyumba ni ya gukombora mere moke kaike kimere moke goko ni togokwira na ciana ciakwa na moke na karori maingĩ indo ciakwa ona korwo nĩ kĩgũkũ ndikũrara ndingĩrara maya thĩna wanyambĩrĩirie ndabutwo wĩra kũrĩa ndandĩkĩtwo agũconga mĩrigo ndarĩ agũciringi botia mũthenya ngeria mahoyaga therikarandi njĩra ici ngene mũtu kana nĩ nyũmba nawe bari-inĩ gĩakwa no kĩrathoma kaike kimere moke gũkũ nĩ tũgũkwĩra na ciana ciakwa na moke na karori maingĩ indo ciakwa ona korwo nĩ kĩgũkũ ndikũrara nakane mutumia wake no tomete aijererio nĩ thĩna tondũ iketia thiĩ kĩbarũa gaĩtia kĩahonaga caindianaga kũrĩa no thĩna nginya ciana ikamaka injũragia wakamondi kotaranora gaĩke kimere moke gũkũ nĩ tũgũkwĩra na ciana ciakwa na moke na karori maingĩ indo ciakwa ona korwo nĩ kĩgũkũ ndĩ wakoi kairĩtu kanini nĩ wakamũthĩ atĩ ngũthererie kana nĩ njũ nĩyo nyendete na nĩguo andũ aingĩ meyũgithagia kĩndũ ũraregwo watũma nĩ gũtũmĩrĩrwo ndũmĩrĩri kuma gwa Safaricom ĩna ndeto makĩria tũma ndemwa N kũrĩ 23175 na gũtũma nĩ free ndũrĩ kĩndũ ũraregwo. Wakatimbane kwa lingo zangane tambia ziako Wakatimbane kwa lingo zangane tambia ziako Wanakotweka we mwana kawe akili ndogo Wanakotweka we mwana kawe akili ndogo Oele wako ndio kenga we mondo wabata Oele wako ndio kenga we mondo wabata Ndiye neona we mbia wakatimba we mana Neona we mbia wakatimba we mana Na nina koma wakatimba kumbavu Na nina koma wakatimba kumbavu Migoma Oh Wakatimba ne chauka na ne kukasa masama
wakati manechauka na nikukosa masomo na ningelelea tokoma niwambie sawa na ningelelea tokoma niwambie sawa ketimane kwa wasome sekondari nene ketimane kwa wasome sekondari nene neona wembia wakati mbawe mana neona wembia wakati mbawe mana na nina goma wakati mbakumbavu na nina goma wakati mbakumbavu igoma ate wakati manechauka na nikukosa masomo wakati manechauka na nikukosa masomo na ningelelea tokoma niwambie sawa na ningelelea tokoma niwambie sawa ate ketimane kwa wasome sekondari nene ketimane kwa wasome sekondari nene neona wembia wakati mbawe mana neona wembia wakati mbawe mana na nina goma wakati mbakumbavu na nina goma wakati mbakumbavu igoma Another newe manga kana ne besa no masia another can newe manga kana ne besa no masia pewa we itando matiko pewa we itando matiko pewa nalikamba mabeshene wa mabetambazo nalikamba mabeshene wa mabetambazo na wachami na onewa mabetakasha na wachami na onewa mabetakasha na stesi na enewa mabetaango na Stacy na kenewa abetango pewa we itando matiko pewa we itando matiko pewa oh my god another can never manga kana ne besa no masia another can never manga kana ne besa no masia pewa we itando matiko pewa we itando matiko pewa nalikamba mabeshene wa mabetambazo nalikamba mabeshene wa mabetambazo na wachami na onewa mabetakasha na wachami na onewa mabetakasha na warembo na onewa mabetango na warembo na onewa mabetango pewa we itando matiko pewa we itando matiko pewa I know I wonder, mira, saibu kali, siname sana. Iko kedi, wa Maria, zingilai, hapo, sio weo, aye. Wapi kule Paulo, kitonga kinena kume kule kambane. Ewe. Stacy wa digital Ava imodo Dama akoa meke yake tole ma sio mwana ne molele kane masine nama ekola na daida angaireva linda ne oe amai dama akoa meke yake tole ma sio mwana ne molele kane masine nama ekola na daida angaireva
nie masia nyumba itu ne athela ende mubango angai wito wetha wa museo we mahondo meuti ai Jehova atai we nyumba itu ne ndathime ebinda ne oi amai thamako meke ketole masio mwana ne molikane masije nama ikola nya thaitha ngai weva ebinda ne oi amai thamako meke ketole masio mwana ne molikane masije nama ikola nya thaitha ngai weva no malon beke te yeso nengo sanga okano ne minya wa ako angena taze miwe maondo manana ngo ona yeso hekete odine kete mama ida makai wadoni mai sono ke vida ne oe ama ida mako meke kete ole ma se mono ne molilikane pasige nama ekola ni kada ida ngai beba Ate modone ne ke kore mama meme samana toka jajo modone ne ke kore mama na tele kona machozi ne ke como kamera ne ko ane me go ke pokwangu Nairobi kwa nyumba yako na uko unatosheka wewe ni yosirasi wewe ni mbesirasi mimi wakamodi sitafongeti yo ambia sitafongeti ndio kanisa aina go I can't remember the Netolio Nana, Ureko Aberi, the one out, remember. Sidanica Macuna, I mean, calculation, Paka, Okame, Madiaba, Sasa, American, Wala Usemazaki, Cousin Elio Fanya, Upata Shepo, Umasa, Kabisa. Baba maisha ukiwa kwangu ni kama ya paka wa dukani kila siku nyama choma na kadhalika kisatra mwisho niligundua mimi zamani kienda kazi unaingia mtaani rote mbaya kama matatu kumbe na regirati wewe ni dangerous wewe ni Columbox ya kutumiwa na kila mtu Unafiki siku hizi unahitaji uaminifu na bado naona wewe nikipangia sitakazo Mwadhani niondoke sitaki ukifani kufuate Ujari kufungwa na karatasi ya Nairobi Kenyatta Usipoongwa na gari mama utaongwa na Usipoongwa na gari mama utaongwa na ukimwi Igoma Ate ae mama utaongwa na ukimwi ae mama utaongwa na ukimwi Usipoongwa na gari utaongwa na ukimwi
Asante sana mitaboine ya Kameme Kayuka Muige gukorwo imathande. Ucio getwo Shoba Junior na nguririkanie. Twi live kuri mwana wa Facebook Kameme FM official fan page. Ogenda kuona uria mwago rathi na mbere guku guthuka kou. Kameme FM official fan page. One mundu gwetwo Shoba Junior uria regarika. Thengio muno mundu gwetwo Suba kuria kuma kuri mwana wa Ruiro Dam kama kawa kajira ngugeithirie Shirwaguo kuma kure Githunguri Market. Asante sana. Lilian Wasaki Rega Inabamba, asante. John Magi, asante sana. Mundu gwetwo wa Power Banana kajira imitaboine sana. Na kuririkania kure wa star 292 hash star 292 hash kuni ko besha ire adono marali na mbere na kunegererio besha star 292 hash ushagure ka box kamwe waka ukoro wedu hokwino kana shiringi 300 so changamka star 292 hash ushagure ka box kamwe tukunegererie besha kushu atuvune kuma kure mwana wage koni rajira tu hamwe sana na kugethiri adothe age koni. Asante sana. Mopeke ngori kani odeke wenda kogwa Othani wa dagwa uria twiregete nawe Mopeke ngori kani odeke wenda kogwa Othani wa dagwa uria twiregete nawe Igoma Wacha ilie baba Othani ware monene wanyakenyi wa nairetu na kandasi ya tene sinaga mere na kuna Othani ware monene wanyakenyi wa nairetu na kandasi ya tene sinaga mere na kuna Kinyodhoni wadagwa ingeni aria matajoe Menuwaga kumo atendeni kari ya kuhaisha Ateto kinyodhoni wadagwa ingeni aria matajoe Menuwaga kumo atendeni wakamodi Mama Igwama Adori mekane ire jongwane daiwire makiuga Ege koyonda etetie kumondega na mwene Adori mekane ire jongwane daiwire makiuga Ege koyonda etetie kumondega Oyo motorere ndorenda maponesa Oyo motorere ndorenda maponesa Orenda kobako nako othofiri Orenda kobako nako othofiri Wawike piri onie kono gukena Wawike piri onie kono gukena Koro ya kena oyorie tomarinda Koro ya kena oyorie tomarinda Oyo motorere ndorenda maponesa Oyo motorere ndorenda maponesa Orenda kobako nako gothofuri
Orendo mubango na kongo thabuni wawike biri wonia ngona gukena wawike biri wonia ngona gukena ngoro yakena oyoria tumarinda ngoro yakena oyoria tumarinda Ilia baba Nendo katiga gothie tondu wathie twarekanire njokia muthi tuonane kireko gitu nawe kiari githeru na no kiondo katiga guthie rugama Matatu cia gwitũ tondu ithiraga tene ngari cia gwitũ nacio ikũraga tene akorwo ndũkwaria naniĩ njĩra nyinũkie kaĩ weciririe atĩ awe tũtigana na ndũngĩndũmanĩra ugĩtigoke ore thimũ kana ũtũme marũa handũ ha gũkamũra ta ũnjonore igwe cegemo matatũ cia gwitũ tondũ ithiraga tene ngari cia gwitũ nacio ikũraga tene akorwo ndũkwaria naniĩ njĩra nyinũke togi no togi igwe twarekanĩire nawe njũke tuonane kĩrĩko gitũ nawe kĩarĩ gĩthe na no kĩondokanie tiga gwĩka ndĩnjagi matatũ cia gwitũ tondũ ithiraga tene ngari cia gwitũ nacio ikũraga tene akorwo ndũkwaria naniĩ njĩra nyinũke Kovioria, Kovioria. Kovera. Wacha ilia baba. Woi, Rinai Kyuta. Light it clear. Que no te amo a nada, y ni por tirango de tiguera. Te tago corutera, oiga, tampoco corino. Que tú mismo no hago, ni oiga, bacano, agate. Que na toca es moñetino por el asibuta. Yo por el amayao. Caneta ya cuya moto, cae a dar los tines. Cuando saine, voy cayendo como en anudo. No la soco que la quieren de are merietato. La directona mono si la buena merietato. Directona. Que digo ne comera, la digo ne coria, que no se mutaba mere, nego coneguera. Lo que quería ni moni, que eso que o quería o que, de los ni que go tire mundo mogue moto mía. Que ponía va y ni boca eva duire y nego, o que me añaga vega le tiré hacia la irigo. Chocolatico comiro esta gandoria naco, que na toca es moñetito morera.
Asante sana nigetwo Mr. P kana Paul producer. Jitawa Wangari wa Macharia. Wacha ilie baba. Wacha ilie. Na nguririkania ti Board of Kenya magikungwira miaka igana rimwe ni makoretwo mahaririirie kigomano kuria kundu gugwitwo mwena wa Mombasa kiria kiambiriirie tariki 14 na kirarikirira umuthi. Kigomano giki ni gigukorwo gikionanio imwe kwa imwe kugerera TV yaku ya K24 Tune. Uthikiririe no thome maingi megie cai wa Kenya na thabari ndaya iria makoretwo makigerera. Ni muthenya wa muthi kure mwena wa Mombasa, Sarova White Sands Beach Resort kure mwena wa Mombasa na mararikiriria muthenya wa muthi. Ni mwagithie muno ni mundu ugitwo Bishop Ben. Kajire mitambo-ini sana. Na arajira ati ni hindi JCM FC kana JCM FC ni hindi maraingira kiharo kia Gilgil Stadium guthaka na Gilgil FC Legends na Gilgil FC vijana marathaka na Cardinal FC. Koguo muikari wa Girigiri wiyumirie na nigetha okorwo kiona ngucanio ici. Mundu gwitwa Ngoiwandira ngokia tuthomere mohoro tucokererie na rwimbo na mbeca. No ririkane andu no marathi na mbere na kunengererio indo. Koguo changamka. No rafatara gwika atia? Kuthii kwira kwa *292# chagure ka box kamwe kabisa toke tumenye no now niguo niguo otanete goko no Kameme Kayuka Muingi. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme Kayuka Muingi. We are appalled by the blatant recurring incidents of reported abductions, disappearances, torture and killings of Kenyans. Mararia kuringana na uria kuri. Tondu ndemo ungiruthiria andu thirikari nitemetwo ni gwathana. Uria Bishop maraugira ni horo wa ma, and I'm very disappointed ni kuona andu ane maraingirira. Ni mitugo mioru muno gukorwo ati andu a siasa no makorwo riu ati makienda gutwe no mambiria gucokaniria na nginya kuhana ta mekwenda gucinura andu aya kanitha mararirie. Maracoka marauga magoti me iguru na ni horo wa ma. Mararia kinya horo wa insecurity kuria andu agency na andu anini maranyitwo makorwo makwirire kundu kuingi. Maundu macio mothe mararirie ni horo wa ma. Oma weigiririku no shaba. Uteti waya gucaca igongona-inĩ rĩa gũkunũrwo kwa mũthikabu Peter Kimani rĩrĩa rĩkinyĩtio nĩ mũtongoria wa bũrũri, munini wake ũrĩa warĩ mũtongoria wa kana wa bũrũri hamwe na ũrĩa ũrarĩ munini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Muingi na nĩ mwĩhoko wakwa ũrĩ mwega. Maya nĩ mohoro ma thaa 7 cia mĩaraho ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place, Kijabe Street, gorofa ya mbere. Njĩtagwo Wangui wa Ndirango. Bishop Peter Kimani Ndung'u nĩ arĩkĩtie kwamũkĩra matamu ma ũtongoria ta mũthikabu wa kanitha wa Gatoreki Diocese ya Embu. Igongona rĩrĩa rĩkinyĩtio nĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto, munini wake Professor Kithure Kindiki ũrĩa warĩ mũtongoria wa bũrũri wa kana Mũgathĩ Uhuru wa Kenyatta, hamwe na ũrĩa ũrarĩ munini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua. Rĩrĩ nĩ igongona rĩa mbere mũtongoria wa bũrũri maracemania ũthiũ kwa ũthiũ na ũrĩa warĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta kuma rĩrĩa thirikari ya Kenya Kwanza yaiyũkirie wathani, na onake Gachagua macemanĩtie na President Ruto rĩa mbere kuma rĩrĩa ahagũrirwo ta munini wa mũtongoria wa bũrũri. Tũkũnyitanĩra na mwandĩki witũ wa mohoro Wainaina wa Kĩarie ũrĩa wambĩte hema ciake mwena ũcio akorwo agĩtũcorera mbica ya ũrĩa maũndũ magĩikaire mwena ũcio. Na angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra ihinda-inĩ rĩrĩ Wainaina wa Kĩarie, rĩu mwaro nĩ waku, hihi no ũtũcorere mbica ya ũrĩa maũndũ magĩkinyĩtie na ũrĩa atongoria marĩkĩtie kũiyũkio mwena ũcio. Wainaina. Turi thukuru-inĩ wa University wa Embu kũrĩ igongona rĩa gũkĩhumba Peter Kimani Ndung'u ta mũthikabu mwerũ wa kanitha wa Gatoreki Diocese ya Embu rĩagĩthiĩ na mbere na rĩrĩa rĩgĩkinyĩtio nĩ atongoria magĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, matongoretio nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto, munini wake Kithure Kindiki ũrĩa warĩ mũtongoria wa kana wa bũrũri ũyũ wa Kenya Uhuru wa Kenyatta, ũrĩa ũrarĩ munini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua na ũrĩa ũkĩrĩga ũkĩhagũrwo. Ũrĩa ũrakĩrĩ munini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua nĩwe ũkiuma wa mbere gwĩkinyia igongona-inĩ rĩrĩ kũrĩa akĩambire gwĩkwo
agikorwo agikerania na muingi agikinya kiharini kia thukuru uyu na kwa ihinda riri we agiikarite njukwa-ini ria muingi ugiikarite ndanakorwo agiikara kuria atongoria ria angi magiikarite. Mutongoria wa bũrũri Togura ikumenyithia Ruto ni agikorwo agikinya igongona-ini riri kuria magiikarite hema-ini imwe na uria wakiri mutongoria wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta hamwe na munini wake Kithure Kindiki. Wikiririkane ati riri ni igongona ria mbere Ruto maracemania uthio kwa uthio na Uhuru wa Kenyatta kuma riria atuikire president miaka iri mihituku na maraiko magicemania igongona ria muingi ria mbere na rio thi wa Gachagua kuma riria akorirwo agikihagurwo ta munini wake. Wikiririkane ati igongona riri rigiukite o riri kanitha wa Gatoreki kuhitukira kanjo ya athikabu guko bũrũri-ini maragikoretwo magiukirira thirikari ya Kenya Kwanza makiuga ni gwikoretwo kuri na ungumania muingi ni ugikoretwo wikihenio hamwe na maundu mangi matakiagiriire. Igongona riri kiambiriria atongoria magikinya ni gukiri na uria magwikorwo magikiamukirwo ni muingi na wa mbere gwikinya kiuma Kithure Kindiki na ikiamukirwo ni muingi wa keri auma president uria wakiri president Uhuru wa Kenyatta na muingi wagikorwo ugikimwamukira na njira ya gikeno na gukiugiriria na muthikabu wa diocese ya Nyeri niwe Archbishop Anthony Muheria agikorwo akinyire gukiamba gukihoreria muingi gugitigirira ati na gukimaririkania ati ni igongona ria kanitha ria ikorwo githie na mbere na otogu ndagi kumenyithia ni ati igongona riri ria ragithie na mbere ni ati President William Ruto uria wakiri President Uhuru wa Kenyatta hamwe na munini wake Kithure Kindiki niyo magiikarite hema-ini ya atongoria no Rigathi wa Gachagua hamwe na atongoria ria magikimunyitaga mbaru maikoretwo magiikarite hema-ini iria ya muingi na kiria kiragikionekana ni ati kwa ihinda riri muingi ugiteire na hekinene atongoria magikorwo magikimariria na no tugikorwo tugithie na mbere na gukirumirira merio ya atongoria ya ugikiririkane ati uteti niguo ugitanyitwo gukioya gicunji kinene kia igongona riri kuona ati atongoria aya othe matigikoretwo magikiona no thio kwa uthio kuma riria munini wa president Rigathi wa Gachagua kihagurirwo ni agikoretwo agiukirira mwena wa thirikari agikiuga njira iria ikorwo ikihagurwo nayo ndiakiri njega na ikiri ati igongona riri atafanio muthenya wa muthiri atafaniro gicui-ini gia gatagati ga bũrũri nikio Mount Kenya na kiria gikoretwo agikinyitwo mbaru koguo magikiaria no tugikorwo tugiterera kana ni tugukiona Rigathi wa Gachagua akiheo mweke wa gukiariria muingi atongoria magikinyira kwaria koguo Wangui wa Ndirango tugithie na mbere na ukirumira merio ya atongoria ugikimenya hii ni kima gugikorwo magikiuga no teti uria ugugikorwo ugithakwo kiharo-ini giki. Thengio muno ke gucokerie moro mwena waku wa studio. Ni ngatho cia mwanya Wainaina wa Kerie ni undu wa gutucorera mbica ino. Igongona riri riukite o riri mutongoria wa bũrũri o hamwe na kihiri kingi kia atongoria thirikari-ini makoretwo magiukirira athikabu akanitha uyu wa Gatoreki thutha wa kurekereria ndumiriri na gukirira thirikari ya Kenya Kwanza makiuga ndikoretwo ikihingia ciraniro ciao na ni makoretwo makihenia a Kenya na njira nene. Ni tuguthie na mbere na kurumanira na riboti ino indi haha ni miario ngwamba gukunegereria ya Archbishop wa Archdiocese ya Nyeri Anthony Muheria hau kabere. Tunawalaki wote katika sherehe hii. Ni heshima kubwa mno mmekuja kwa wingi hivi. Ni heshima kubwa kwamba Your Excellency the President umetupatia heshima kuwa nasi siku ya leo pamoja na deputy na serikali yako. Ni heshima kubwa viongozi wetu kujumuika nasi, lakini ni heshima kubwa kwa Mungu ambaye leo tumeungana kumtukuza, kumpa sifa. Hakuna lengo lingine leo ila kumuomba ambariki huyu baba yetu mpya. Kwa hivyo yote mengine hayamo katika agenda yetu ya leo. Tugithie riboti negi a Kenya na bũrũri wa Kenya rumena mweke wa gwikuruhania na thogore ya riera thutha wa ruhonge rwa urumwe wa kimabũrũri UN kugathika mawatho ma kuramata thogore ino iria igunite a Kenya ona thengia wa kwaga mawatho marumu ta uria Gitau wa Wanjiku aratuithiraniria thiini wa kona ya maria maturigicĩirie. Gĩcunjĩ kĩa 8 harĩ igana gĩa bũrũri kĩ rungu rwa mĩtitũ kĩoneki gĩa thirikari arĩ gũkĩambatĩria nginyagia gĩcunjĩ kĩa 30 gũkinyĩria mwaka wa 2032.
Mĩtitũ na mĩmera ĩngĩ ĩkoretwo ĩhananĩtio na mahũri nĩ ũhoti wa gũtheria gas ũgwati rĩera-inĩ iria irekagĩrĩrio nĩ kambuni cia ũthondeki wa indo citiganĩte. Gas ĩmwe ũgwati rĩera-inĩ nĩ ya carbon, ihumo ingĩ ciayo arĩ ngari iria cihũthĩraga ndithũrũ na betũrũ, ndege igĩtuĩkania kũndũ na kũndũ ciara cia gĩko gatagatĩ ka ihumo ingĩ. Na nĩ ũthũkangia wa mĩtitũ kwa ihinda iraya gĩcunjĩ kĩa gas ya carbon na ingĩ ũgwati gĩthiĩte na mbere na kwambatĩra na gũcũngĩrĩria ũcenjia wa rĩera. Kuma mĩaka ta 40 ũguo mĩthiru 1970s gũka rĩu nginya rĩu temperature yongererekete na kĩndũ digrii 1.5. Ũcenjia wa rĩera ũkoretwo ũkĩhutia na njĩra nene rũgongo rwa bũrũri kũrĩa ndũrĩrĩ ciĩkuruhanagia na ũrĩithia wa mahiũ. No rĩu kahũa kao nĩ keru thutha wa kwamũkĩra mamirioni ma mbeca nĩ kũruta gasi ya carbon mũigana wa kilo bilioni 3.2 kuma rĩera-inĩ. Mwaka wa 2020 waliweza kuuza tani milioni 3.2 ambaye iliwapatia zaidi ya bilioni 1.5. Mũbango ũyũ ũratwarithio na mbere nĩ gĩkundi kĩa NRT na aikari a kaunti cia Laikipia, Samburu, Isiolo na Marsabit gĩgĩkuruhania conservancy 14 iria nĩ mũigana wa eka milioni 4. Community wanafurahia kwa sababu walipata pesa na ajui ametoka wapi, wakasema Mungu ndiye ameleta, kwa sababu ni anasema ni hewa. Hatu hakuna kitu tumeuza. Thogora ĩno nĩ makĩtie na kũgegia aikari a mwena ũyũ ona gũtuĩka mathiĩte na mbere na gũteithĩka. Hii shule yetu ambayo imebenefit na hizo bursaries ni shule karibu 8, na zile pesa zimeenda kwa bursaries katika jamii 3. Niliwaambia 1.5 kila shule ilipata. Alafu hii shule ya Samburu walitenga 400,000. Kwa hivyo ni 3,900,000 ndio ilienda kwa bursary. Mbeca iciuma kũrĩ kambuni iria cirekuruhania na ũruti wa gas na arĩ njĩra ya kũmĩruta rĩera-inĩ. Kambuni ici ikoretwo ikĩrĩha mabũrũri na ndũrĩrĩ makĩria gĩtarũ kĩa Afrika arĩa marathiĩ na mbere na kũramata mĩtitũ na mĩgũnda yao. Kameme FM kona ya marĩa matũrigicĩirie ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ wa Wanjikũ. Nĩ ngatho Gĩtaũ wa Wanjikũ. Riboti ĩyo yake nĩ gũtũtirihĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 7 mangĩ ũkũmamũkĩra wona ciehanda wega thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Gena ũthikĩrĩria o hamwe na mĩaraho mega. Njĩtagwo Wangũi wa Ndirangũ. Ũma, wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme Wagwa Kameme kayo ka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahũka, canjamũka, kwĩgangara, homũka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahũka na gatonye wa Bugwomen na Mũthee Ngai thinacara nginya thaa 4. Karĩkĩ kĩngĩ twĩka tũgĩka. Ũrwaigua we mũramba ũrutĩte ũkũ. Canjamũka na mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Wakaci mona nĩ kũmoca. Kwĩgangara na Gabaire Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Najima dhahabu, nasikia mtu kando yangu amesema Ngai Mwathani. Homũka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme kayo ka mũingĩ. Boost ya Mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Asante sana mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ. Niĩ ngetwo Mr. P. Njĩtagwo Wangari wa Macharia. Na ngatho cia mwanya kũrĩ we mũthikĩrĩria wa Kameme kayo ka mũingĩ nĩ ũndũ wa gũtũthikĩrĩria na gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ngai akũrathime mũno. Asante sana. Mwageithio nĩ Chef Numi. Chef Numi. Kuma kũrĩa kwa Arabu. Ageithĩke mũno chef. Ona na njĩra nĩ kwa Arabu mwena ũrĩkũ? Bazenga kuma kũrĩa Mũkũyũ Market akanjĩra ko tuned sana. Mũndũ ũgwĩtwo Engineer Tash nĩ agũtũmĩire register? Nĩ atũmire register. Ajĩrire atĩ uma handũ ũhiki-inĩ na nĩwe ũkũnyitithanagia nĩkĩo gũcereirwo. Okay. Kĩhetũke nao teke nĩ ũndũ wa mathaa. Yes, na nĩwageithio nĩ Ndegenye ũngĩthomaga register. Ndageithĩka. Mũthee Ndegenye. Register ajĩtwo nĩ mũndũ gũtwo Rubia wa Wanjirũ, Purity Francis, Saimo Thiongo, People's Chairman, Shiro Karũgũ, Esther Castor, Engineer Kevo Mwangi, Ngugi Mechanic, Peter Size, MD Brown Newton, Martha Ruga, Lydia wa Mathai, Nico wa Gas Kaduma, Manjex wa Thitima, Roja wa Nyama, Anita Gal, Anita Ann, Olivia Kefas, Lilian wa Saki Electronics, mũndũ gwĩtwo Sekjen,
Joram wa Gikomba, Dirito Baoni Saiga Selections, Mudogoto Collins Benawa Juja Road, Alan Jogu, Anthony Jega wa Naivasha, Sir Lincoln Kihohia Pop, Lilian Wasaki, Biki Graphics, Mike Kihara wa Naivasha, Mugai Mogashiko, Mudogoto Murithi wa Kenorobi, Joseph Gathukuma, Gatito Paul Mato, Kahudho wa Chapo, Deno Kimani, Baba Twins, Mary Hector, Angelica Mobi, Danso wa Tabitha Chalima MJ, People's Chairman, Mudogoto Grace Ian, Charles Kawabui, Eric wa Kirenyaga, Eric Bakita, Babanjao, Eric Moirore Zakari, Jory Wilson, Kirako HSC, Maina Caleb, Shuhe wa Magi, Suzy Bravo Wanyweke Mechanic, Lydia wa Madhai, Dr. Alice Brakim Shelters, Mudogoto Nyambu, Wonder Taste Delight, Mudogoto Timo Maina, Shiro wa HSC, Nef na Mudogoto Sami wa Karua Kamunya ka Pinky Cash, Paul K, Geta wawe Teithie MC Rokwaro wa Murio, Julius Joyas, Mudogoto Sam Mwangi na Mudogoto Diana, Gladys Wanga, Chef Martin Kimemia, Gekuni Anthony Mogo na Grace wa Naivasha. Asante sana. Acio ni Team Reremboka. Team Reremboka. Na gwera ogenda ko join Team Reremboka. WhatsApp sito ni free. Otie kindu turihagia. Niguo. Na no kunyandikira add me. Kore kwa WhatsApp. Odumire kuri namba 0769 706 Onyandikire kiugo add me. Odumire kure kwa 0769 706 Ngoroge gwikia kuo. Niguo. Okuno gwa Kameme Kayuka Muinge. Juma mothi mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muinge. Nyama choma nyanya kinya thinashira cia hwaini tukinyukanagia nawe ikinya gwa ikinya most tutekũba tugatigĩrĩra rwĩmbo rwaingĩra nginya o harĩa ho Kigonyi nĩ Gatuke Mũndũ aka wa Kasungura Suka nake DJJ agakũihũrĩra ke Nyama Choma Mix Kaboom! Kameme Classifieds. Green Life Crop Protection Africa mena daweretwo Trinity Gold 452 WP ino ni dawa ya kugitira kuhonia ona kunina mithemba mingi ya mirimu iria irehagwo ni fungicide na bacteria ihea mimera yaku kugitiri wa hinda iraya na igateithia mimera yaku ithereme na nginya maciaro makorwo me mega na me maigi riria urahuhira dawa mimera yaku huthagira Integra yongagirira absorption ya dawa ona bataraitha hari mimera gutigirira ati dawa ni yaingira thiini wa mumera fiu Green Life Crop Protection Africa mena njira itiganite cia gutigirira ati mimera yaku ni yagacira gura Trinity Gold 452 WP Integra na Lavender Total kuma Agrovet ria yakuhi nawe Green Life Crop Protection Africa. Achieve more when farming with us. Kameme Classified. Kameme mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muinge ni getwo Mr. P njitagwo Karika Macharia no andu no marathi na mbere na kunegerio mbeca na riu ithaa ri ni buruguto kore gwa star 292 hash star 292 hash tau magana mako matano ndamacokia ri niguo thaa ici ndiagite ngiri ciakwa mũgwanja okay na ugucagurite box number ndacagura number 1 number 1 yambire kunegereria ngiri na kindu ndacoka ndacagura number 4 okay congratulations na bado tunaendelea aya star 292 hash star 292 hash chagura ka box kamwe kahinya hau call igakwira chagua box moja upate ushindi pap nego rutha ici ndiraiguira namba 5 namba 5 namba 5 ketena nikigi thiini ona muthikiriria changamka ika kaundu nigetha uririkanwo mwena uri ungi Ethiopia weterera star 292 hash na andu ni manegereirio mbeca niguo wehika hike tondu akina mundu gwitwo riri
Richard Maina wa Ngure Tuigue. Richard. Richard. Wedre thana nawe. Koni urajigwa. Richard Maina Ngure. Nyodo wa kuguthuka hari star 292 hash. Ashagora Tuigue ashagora box number cigana. Na nengererio K. Kumarauga atia? Hello Richard. Gitagwo Faru producer da kuhura kuma kwa Kameme. Ndakuigua. Yamenyithio eno aguthuka kure kwa star 292 hash. Nikuwa nyuma. Washagura box number cigana? Imwe. Box number 1. Wathikiriria Stacy no gutwirite box number imwe. Niki kiuma thiini? 190,000. We. 190k. We mwana uriko? Ndia Kirinyaga. Kutus. Congratulations. Asante. We hodo ngimeigua. Ngimeigua. Maundu maku ni magirira. Ndakwira. Congratulations. Asante sana. Na mbeca ici igituike kirathimo kuri we. Niguo. Ekwenda kugeithia Stacy. Haha kumwira atia? Niguo tukaniro. Kakara itukone ne kale mwari ongo nawe. Geithia tu. Wage tukaniro. Watonge tukaniro 190 ithie. No ithie nene dewe. Stacy ndari maundu maingi. Niwe uyu uguo. Stacy ri ndathukitie CV aria na Stacy. Kaiko marauga atia tondu tenda kwaria nani. Kuisha. Maniora. Aiga we ni ewe. Stacy we mwetigire. Stacy. Nyona hota kuinuka na riri. Na kenda hari 190. Ngiri kenda. Kenereire hau. Aya, agatho hotani ni ingi by the way. Ona Gideon kiragwa ina. Ano kaundu kahuthu. Niguo. Ndakora ithari ni buruguto. Ihenya. Kutafuta pesa. Hata ukorwo we tukinikilitha. No kuinuka na shiringi eginenge. Shiringi 200 mau. Matatu. Ego ciena 190. Kituigo nake mundu gwitwo Gideon. Hello Gideon. Gutina kauru jitagwo Faru ndakura kuma gwa Kameme. Wenderero no guthuka haria star 292 hash. Ni guguthukite ho maita maigana ona. Aya ona tire mwe. Ona tire mwe ni kindu maita kuma matano. Maita matano? Na mau matano tigarire waria ni ukurite ringi? Ria gatatu ni ngurite ciringi 50. Gucokerio guoko thake ringi. Ndacoka ho ringi. Oya box number cigana? Box number 6 ciringi 100 ria 84. 184k. 100 ria 84. Congratulations. Urorathimwo muno ma. Amen. We mwana uriku mundu gwitwo Gideon? Ndi mwena wa Mathioya, Murang'a County. Mathioya? Mathioya. Gitugeithanirie kuu? Ngumugeithaniria muno muno. Congratulations. Amen. Gideon ni igwa ni mukeno. 100 ria kiria 60. 84. Ria 84. 184k. Box number 6. Haya. Tani ndia kwira ni ingi. Kihurire ongi umwe. Ndo mana tari itheru. Riu ndethana na ngiretwo riri. Aretwo Florence Nyabura. Flozi. Flora. Florence no Flora. No Flora. Florence. Hello Florence. Kwero atia? Utire naru. Gitagwo Faru ndirakuhurira kuma gwa Kameme. Tawo we ndiramenyithio no guthuka haria star 292 hash. Nyuma kuo. Maita maigana? Nyuma kuo ndahinya box namba imwe. Box namba imwe wathaka maita maigana? Uthakite maita matatu riu ona nginya ni ngwanjitie gukua ngoro. Haya utanakua ngoro wathaka namba imwe? Ndathaka box namba imwe. Nenge kiuma thiini? Dayo 185. 185k. Eh. Congratulations. Thank you. Asante sana na igituike kirathimo kuri we.
Thank you muno. Asante. Na rĩu acio no amwe ahotani wa Ngari. Ahotani nĩ aingĩ aingĩ. Ũngĩtua gũtara arĩa maranengerio 50,000, 30,000, 40. Ai kuri a 2,000 na 3,000 tani. Na a 2,000 tawe. Koguo na no kaundu kahuthu muno guthuka hau ucagure box imwe ithuĩ tũke tũkũnengererie kĩ? Mbeca. Kuma nauga atia? Huko no agithe ni pasweri. Ndageithĩka. Metoka kuwekwa milazo. Nimeona kuna milazo. Na shege Jesio na kianjira kugeithia muno mwena wa kuria bypass Silver Mist Garage. Na PK wa Mso. Yes. Arauga ageithĩrio Stacy na Paul. Twageithĩka muno. Na John wa Ngari. Mesalimika sana. Na mundu gutwa Joan Shikegwa. Auga ethini muno. Kabisa. Mundu gwitwo Alex wa Jamii aranjira ndari ona matiraigua heho ni rwimbo. Ni unero cacite guku. Ukurite no wageithio ni Liz Moreu. Nimesalimika sana. Na Murang'a ndero ni twacokereria mitambo 101.0. Tuko ndani sana. Tawara wage kunini akugeithia. Ndageithika muno. Amwe na mundu gwitwo PK. Kinamba Naivasha. Salimia customer wangu wote. Customers wake wote wasalimike. Kabisa. Egukurete na mwageithio ni Bishop Ben. Atauga marathakira kumufira ku. Kuria Gilgil Stadium. Ni hede JCM FC. JCM FC. Hede maraigira kiharo. Wajira kumenya ni marathaka. Jaroga James yeho. Ni ajujes. Na eta watera Boni. Na Brayo adarugo mawe. Mofam. Mufira ni akuhotana naguo. JCM FC ni hede maraigira kiharo na kia Gilgil Stadium guthaka na Gilgil FC. Na JCM FC ndirona makigirirwo taba oitha toguo. Maigerwo kana maigeranirire? Maigirirwo. Yoga mainoke matari akenu. Andu agirigiri matiri itherũ. Girigiri twana korwo kuo. O merutanirie. Kenya diberie JCM wega. O we mwena ucio. Haya. Gilgil FC na meokoro magithaka Gilgil FC vijana na marathaka na Cardinal FC. Ugo mothe Gilgil Stadium no nginya kume thande. Andu agirigiri mweyumirie ai. Kone Bishop kiharo-ini. Na by the way muthaki mufira ai. Aya Bishop Ben. Athaka mufira ria tori na timu ya Kameme. Ona gatonya kiria. Defender. Ala. Ewe. Noru gatonya ni athaka arafu. Ni ana tono na ndio bora yuko mukira inyuothe. No by the way kege Bishop Ben ri. Ucio ri striker mega muno. Ala. Mena DJ Dolls. Lazima tiare itherũ. Na kani sisi tulikuja wakamaliza hizo vitu. Ndio nashangaa. Yana ile tutigedha kite mufira. Rutha ici no tome gathuke kiharo. Ni magacengane na roria. Gathukia thaa ici angitegwa gwe. Na ni wanganga. Agithio ni ngura wathika. Ndageithika urongura. Thega tonye thaa ici mwikie defender. Thaa ici miaka tena inasonga. Aya. Rĩu ndĩrenda tũnengererie rwĩmbo nĩ mũndũ gwĩtwo John wa Ngari. Kuma rauga atĩa? Gũkũ Bazenga mtakatifu nowe ũranjĩra ngeithie Stacy ehare mwena wa Mukuyu Market. Atũyo live na Triple M Muraya. Ona akianjira ngugeithie muno anyumu wa Ngari na Wanjiko James. Salimika. Ani orite muno ndi niki adeketie guo. Ne agutete muno na agikonyo wa thoko ya Kayole. Kabisa. Ko live marauga atia? Live ni mwageithio ni Aleki Mwafrika, Teacher Jenkins, Mwagi wakwa Ben, Wilson Alex Mwafrika ena message ta 50 arauga enyere metundu muno ona matiraigua heho. Ni mwageithio ni my favorite person MC Githobothi. Aya. Twageitheka. Na macaria wa Njuguna ni amugeithio muno. MC ucio. Sisibageithia MC ucio ringi. Mugeithagio itha.
Mutaaramu wa kahua mundu gwitwo John Chege John. Coffee agronomist. Kajire mitambo-ini muno. Githumu no mbura. Mundu gwitwo Ngura Thika kajira ndimugeithirie Reverend wake John Thuo kanitha wa Christ Good Shepherd Revival Church weteithie na Mr. Maina no chairman ayo the mitambo-ini. MC wa mutingo eri ajira ngugeithie OCPD Jengari mitambo-ini muno. Mundu gwitwo murithi wa NTSA ona kiajira ndimugeithie sana. Mundu gwitwo Fita wa Ngoigwa niki Thuo mari akenire uguo. Thuo mothe ni mukenu ndiramenya. MC uramukenu. Ndiramenya. No mwakire uguo. Mwakire. Lakini wewe MC abadilisha jina. Ni murata. Asa rĩtwa rĩu nĩ rĩrarĩ. Ni murata we wa Stacy. Rĩu nĩ rĩrarĩ ndagacenjie. Ni murata we wa Stacy. Ore wa Kameme kayo ka muingi turehe biro cigana ona na uririkane turi ona mbeca na nĩ nyingĩ aigua andu no kwamukira maramukira. Koguo we ndugetikire guikara uguo. Shera kugwa *292# kabisa. Turacokereria turehe biro cigana ona. This season, the ultimate football experience is here. Catch every thrilling moment of the English Premier League, it's 1-1. The German FA Cup, La Liga, Bellingham in there. Serie A, and all Manchester City games. Live on K24. This season, K24 ndio maskani ya majambe. Utapata futa yote from around the world ndani ya K24 TV na online kupitia k24.digital/tv. Game ni 90 lakini ball ni 24/7 hapa K24. I know mkona talents, lakini mkona vibe. It's time to discover East Africa's newest talent. Ni mda wa Kenya kuchachisha. Anguka nayo kati toka, utuonyeshe hizi stands zako. Africa's biggest talent show, Bongo Star Search, is coming to Kenya. Stand a chance to win amazing prizes and work with the biggest names in entertainment. Majudges, wakiongozwa na Rita, Master J, Salama Jabir, and our very own Sanaipe Itande, watakuwa pale tukicheka na tukilia. Tulieni mpangwe wasee. From majenzi hadi wakoro, students na corporates, jitokeze tujue nani mzii. Tukutane Kenya National Theatre on Friday 29th and Saturday 30th November. Kosa uchekwe brother. BSS Season 15, sasa beyond borders. Si mchezo. Tune in to ST Swahili Channel 160 or 400 every Sunday at 9 p.m. and on Wednesday for an extra highlights show at 8:30 p.m. Star Times. Enjoy digital life. Madhao kimenyithio ni gatheti ya PD. Gatheti ya People Daily riu ni iragarurira maundu. People Daily riu no matukwira atara ikurehere utungata wayo na njira ya mwanya. Wiharirie ndukae gutigwo na thutha. Mohoro riu matirikoragwo mari ma kawaida, marikoragwo magiguikia mbere gutigirira ati ni gutwarana na mahinda. Download app ya People Daily omothe kuma Play Store kana App Store ya thimu yaku. Songa na habari. Move with your PD News. Ikoretwo ri miaka igana rimwe ya gukungwira mucamo mwega wa unduire wa cai wa Kenya. Kwa makiria ma miaka igana rimwe, cai wa Kenya ukoretwo uri makiria ma kinyuo gya kawaida. Cai wa Kenya niguo koragwo kinyitithania family ona nginyagia bururi uri wothe. Mwaka uyu Tea Board of Kenya niturakungwira miaka igana rimwe ya cai wa Kenya. Nyitanira na ithuĩ tugikungwira uthunduri oro ũndũ ũmwe na kĩo kĩrĩa gĩtũnyitithanagia. Cerera website tboard.or.ke kumenya maingĩ. Nĩtũkundanĩre na tũkũngwĩra mĩaka igana rĩmwe ya ũgacĩru wa cai wa Kenya. Gatheti ya People Daily riu ni iragarurira maundu. People Daily riu no matukwira atara ikurehere utungata wayo na njira ya mwanya. Wiharirie ndukae gutigwo na thutha. Mohoro riu matirikoragwo mari ma kawaida, marikoragwo magiguikia mbere gutigirira ati ni gutwarana na mahinda. Download app ya People Daily omothe kuma Play Store kana App Store ya thimu yaku. Songa na habari. Move with your PD News. Asante mitambo-ini ya Kameme kayo ka muingi geto Mr. P. Geto Wangari wa Macharia. Na gikorwo ni ndasikiza tune tumade mo N kuri 23175 na gutumane free dore kidura rego na watumane gutumirwo ndumiriri kumugwa Safaricom ena ade tomakeria tumade mo N kuri 23175 na gutumane free dore kidura rego na kuma haure urumirere
mitaratara. Joke nguririkania ati murimi wa macani bengi ya KCB manyitanire na Kameme FM ni maracera icigo cia Mount Kenya, Kiambu, Murang'a, Nyeri, Kirinyaga, Embu na Meru magikurehera kindu kiretwo roadshow mwaki makimumenyithia maingi megie KCB Mavuno Tea Loans. Mande tariki 18 magakorwo ko Mande tariki 18 makanjirie rugendo Limuru mathie Githunguri, Kagwe, Matara, Gatura, Ndakaini na marikiririe na muthenya ucio kundu gwitwo Kangari. Mwethenya wa keri makamberie kure kundu gwitwo Githumu mathiko Bekange makiria-ini Chinga na marikiririe kundu gwitwo Thaya. Na muthenya wa gatatu magakorwo Nyeri, Karati na Kaboge, Mununga, Karangaita marikiririe na Runyenjes. Muthenya wa kana makamberie Chuka, Chogoria, Kinoro, Kioyo na marikiririe kundu gwitwo Kabanda. Wa gatano na niguo wa mwisho magakorwo kuria Githongo, Katheri, Meru, Keigio marikiririe na kundu gwitwo Igembe. Na ni ukeyumiria ukenere no menye maingi megie KCB Mavuno Tea Loans na ohoririkana gukua ID yaku kana nikio gibande na kopi ya KRA pin niguo uhote kuhingura account ya bengi ya KCB. KCB Bank, for people, for better. Kameme tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega kageni Kameme 92.3 FM Kameme kayo kamoinge Kameme kayo kamoinge. Asante sana mudogo wetu Maina Caleb nidakuwa na Susan mreithi wa Chapo. Asante sana ayo the marajira me mitambo ina mudogo wetu Jega wa Maunaro kona nidakuwa na kajira we mitamboni sana na ukiririkane ukiguthuka haria hasta 29 hash ate 292 hash star 292 hash no akigwada no ukihotana manaki hotana na niguithiti na mundu gwitwo Gaciro wa A+ Motors kuma kuria mwana wa Thika Road kajira ako chonjo kabisa agatwira happy weekend Wazito. Twene Gaciro eni kazera nau twita Wazito ajira ngururie hau aria Thika Road A+ ena indo njeru twite kiroraga ukiona kana ni ugucenjia nitukugera hau wethe handu turiganagira na Stacy Stacy ubo niranegena murauga rwimbo rwa Coba Junior ni nguinaga akure gutonya iyo na ti gutonya Stacy ni kwihinyiriria nawe mundu athiage na yake ahe no ne gugutwara ha Gaciro yani ala maundu 1 tuthie tugacenjia mundu gwitu Bita wa Ngoigwa ngari KCQ 860U ya TKN Sacco volume iko sawa ni Bita wa Ngoigwa na kigeithie ndereba na thi othe niguo kana no urathie nayo Bita wa Ngoigwa yani no thia nayo akoragwo ikanga mundu gwitu Kinyua Iratu aroria murari aranjiko muima haha we Kinyua angiuria andu mamba guthika mucemanio Kinyua no nginya riri Kinyua no nginya tambe twitane ka mucemanio utanamba guthie utanamba kumuhe riboti ri no nginya mwambe mucire koguo John Makina tutigwicira tugucira riboti Kinyua maono ne tugucira ne tugukwira no agithio ni Cuhe wa Magi ni ndageithika mu haya mundu gwitwo John wa Wangari okorwo we set leta kitu Nithoni sigana tia mwendwa wa irateu ikunyonia madhara au mbele andu wendo mwambe mwendwa no akiri hongo irio kagya mirio irati no rina kiro murimurira ithi kwingira mwiri ngwire no gucoka kuma ngwire ni uriru Irate ni okora inewe ngana oruye ya ningi sikombe
mĩario mwendwa nyamwa ciaria kũrĩrĩa mena thĩna ike tũteithanagio tarĩ o thĩna wakwa ikwĩmena ndĩregana no ningĩ ũririkane tondũ nĩ tũingĩ ngwatũrĩire mama Wairate nĩ ũkoraine wega na ũruye ya ningĩ ciĩko mbere ya mĩario mwendwa nyamwa ciaria kũrĩrĩa mena thĩna ike tũteithanagio tarĩ o thĩna wakwa ikwĩgana ndĩregana no ningĩ ũririkane tondũ nĩ tũingĩ ngwatũrĩire Boroman Ũgeithagia watigio mwe Ririkana mĩario ĩrĩa twaririe mĩrũĩ-inĩ ngũtwarĩte ũkone mahuti Kenya ngakũruta heho-inĩ arĩ muruĩ ngagũtware ũkone ũtonga wa Kenya ngakonia thũngũrĩ ĩrĩa maimĩte kwao ng'ambo riri ĩrĩa ũtũmaga maime Rũraya Nama Ririkana mĩario ĩrĩa twaririe mĩrũĩ-inĩ ngũtwarĩte ũkone mahuti Kenya ngakũruta heho-inĩ arĩ muruĩ ngagũtware ũkone ũtonga wa Kenya ngakonia rĩrĩa thũngũ maimĩte kwao ng'ambo riri ĩrĩa ũtũmaga maime Rũraya ndakwendete ngeninĩra ndia ndakwendete ndarĩ nayo kamenya no nĩtua ndatuĩte Johnny ndigatiga kũhanda ndamerithĩtie ndagi wendo nĩ ũrimũ na nĩma nĩwathire na kamũthũngũ kĩona wahaica ndege kĩũmbũka na nĩma nĩwathire na kamũthũngũ kĩona wahaica ndege kĩũmbũka Ũgĩgĩthiĩ ũkĩndiga Nizimoreu Ndakwĩraga no ngũikie ndia ũkĩinia mũtĩ ũkũiga ndwendaga ihiko no niĩ ndakũrora na maitho mamwĩrĩ ngakuona na ngamenya atĩ kũna wĩ mũgwari na nĩma nĩwathire na kamũthũngũ kĩona wahaica ndege kĩũmbũka na nĩma nĩwathire na kamũthũngũ kĩona wahaica ndege kĩũmbũka Aya Amerika ũranjĩra atĩ Johnny ndĩũmĩrĩrie no nĩtua ndatuĩte Johnny ndigatiga kũhanda ndamerithĩtie Johnny wendo nĩ ũrirũ na nĩma nĩwathire na kamũthũngũ kĩona wahaica ndege kĩũmbũka na nĩma nĩwathire
wathire na kamuthungu kiona wa isande ndege kiumbuka chunga njira ndukandiga ndunduire ngwetereire wigagira kisi ciakwa ciothe mwendwa njira ndukandiga mwendwa tiga gwitu gwikirumi ati arume matiriraga ndani na tonini twagokuonia ati mwendwa ni kwendete mingi agisagi yanatoma ingi mamenane menya rĩrĩa tũtarĩ nawe ngoro citũ ikoragwo hamwe mwendwa njĩra ndũkandiga mwendwa njĩra ndũkandiga mwendwa njĩra ndũkandiga maica-inĩ citi njĩra ndũkandiga kendo kenge uine wendo waku watumaga njuke njũra-inĩ rĩanyu nginya ngiurĩrwo nĩ mbura nene ũeteirĩko atĩ tũcemanie ũeteirĩko atĩ tũcemanie nawe tũtĩraini yanyu marũgiri-inĩ na tũtiramenyana ĩguithagie tũmĩrũri-inĩ thoni ndũngĩmaka irĩko citũ ndũngĩmaka irĩko citũ nawe Jackson nyingi muno chogo kete okechera ndinywe rungu ikora nyagu kondo ya ciarĩire akunyangirwo andingenyura akunyangirwo andingenyura njoni watu wa Gatanga kameme sana ni nyingi muno mĩtũgwo kĩte okĩnjĩra ndĩnyue rungu ĩkonya
kondo ya siarire kunyangiro ndingenyura kunyangiro ndingenyura Johnny nane Eguate atware teraini anyu Arogirine na totira menyana Teguidagie ato merorine doni Adonge maka Ire kostitu Adonge maka Ire kostitu nawe Kunyangiro ndingenyura Johnny. Asante mitambo-inĩ ya kameme kayo kamũingĩ ciagetwo John wa Wangari na ngũririkania atĩ kiumia tarĩki 24 mweri ũyũ Kameme FM na Kameme TV tũnyitanĩire na aini a Mount Kenya nĩ tũkũharĩrĩirie mwago hakuhĩ nawe nĩ kũrĩa mwena wa Ihora Stadium Murang'a kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ ũkũcemania na ngũthi cia mũthiki Samido Waithaka Wajeni Joseka Tutura Tonyang Dr. Edgar Thenge Martin Janet Ben Githae Shirwaji Pishege wa Wiri Sir James Lois Kim Lucy Ng'ang'a Mudogo Toris Mwangi Kuruga wa Wajiko John Jage na angĩ aingĩ na kũingĩra mwago ũyũ nĩ free of charge. No ririkane andũ no marathi na mbere na kũnengererio cash. Koguo we changamka tutanainĩkĩrĩria ithaa tũtigĩtie ndagĩka ta 9 na harĩ ndagĩka ici 9 wahota gũkorwo we nĩ ũkũinũka na ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 300 kana ciringi 250 kana ciringi 180 na reke ngwĩre wena ciringi 300 ungĩbangana na mũndũ ũgwĩtwo Kĩnyua no akuone ũthondeke maũndũ maku 300 ti mbeca nini makiria ũkĩririkanaga ũrĩa bũrũri ũhana so changamka yushagure ka box kamwe kũrĩa wa star 292 hash star 292 hash ushagure ka box kamwe ũkorwo wĩ mbeca-inĩ. Ngoto wewe wasio we ngoto kumori monini uratuika we monini wahenga go ngoto muthenya nacio ngũkũ ciaku ngoto o muthenya cikare onekeho uwe kwate oro na tatha kana ngoto eterio kurusendi nĩguo mehia maku mahorohio nĩguo mehia maku mahorohio. Wathi natharĩ we ngoto ũratuĩka mĩtino ndĩagũtigirio kima natharĩ we ngoto ine warũmirwo nĩ nyoka nĩguo hone we ngoto wakomire thibitarĩ mĩaka 2 ũgwĩkwo atĩa oro na tatha kana ngoto wĩtĩrio kurusendi nĩguo mehia maku mahorohio nĩguo mehia maku mahorohio. Uraimare wathi magwĩtaga
Kinyoni nĩ gũikara taurĩirwo wathomago kĩngatagwo nĩ aciari aku kwaga hinya oimirie nderu puraimari ũgĩtiga nĩ kũhanana na rimũ ũgĩkwate ũhũro na tatha kana ng'oto ĩtĩrio kurusedi nĩguo mehia maku mahorohio nĩguo mehia maku mahorohio. Kũhikania we matikwenda nĩ tondũ we waku na ene kũgũrũ manegenaga mũtu wathira kera mũkagwa rĩagota ngũrwe nĩakarire nĩ kũmũruma aririkana na ũthugumago rĩrĩ ũgĩkwate ũhũro na tatha kana ng'oto ĩtĩrio kurusedi nĩguo mehia maku mahorohio nĩguo mehia maku mahorohio. Asante sana mundu ogwetwo John wa Wangari na oho nguririkanie tu mana mundu ogwetwo Shomba Junior ona ndari arageithania akamondi munengere microphone handi masioyo Danokozi kwero ate mundu ogwetwo Shomba wethayo ni ndire na uru ni agamenya wina ndeto njega muno makiria ndina ndeto njega by the way weekend ino muthenya tikero ucio haria Icon Gardens niho tugakorwo Kenyatta Road tukirugaria rwimbo rwitagwo ngari ya kuhaica hamwe na Wakamondi na nitumagaritio ni aini aige fio tauna na mundu gwitwo Joyce wa mama twina mundu gwitwo Joy wa Macharia wa Jasali Tony Yangi Edgar Thenge Wanjiru wa Waya John Njage DJ Dibul othe magakorwo kuu by the way muthenya wa rucio haria Icon Gardens Kenyatta Road mukambĩrĩria thaa cigana tukajia kuma thaa 1 mpaka che kwina toro gutire toro by the way gutire toro na aria agospel ri aria a kigoco ri ni arumbuiye by the way mwena ucio ni mundu gwitwo Ben Githae na Ngaruya Junior kabisa ni koguo no nginya tugakigoca kuu gutire kurihia asa gutire kurihia ni kirai kabisa na he mundu ajira he rwimbo ndaigua wagweta wakirumba the Ganaruba ni rweru by the way tugakorwo tukirurekeria on Monday tahutio hanini rero guthiaga Roro Shomba Junior ngwinera masega gatondo anjigureire thanda hengwa kihaka mutondo na tondo ndaumite amiro kugura gitondo ngihota kwendia mare yakwa ngicoka kagondo ndiracinetie ndagembi angauhe wa kirumba ngwite nake andu ndatitwo tukahure rumba ngihitithania makinya ngeina ngigwithia cuba ndahurirwo ngicarika ta nyumbitwo na riomba runiraga rukarugurio rucio tukaruguria rucio no turwikire Monday. Asante. By the way he handu hararia muno na tondo ni njoe macene wendete karwimbo no ngogutwara mugithio muthi ukone karwimbo mukuri no wiho wini ururiha na kuria rwimbo no menyerere ndukagwe kiharo tawaru ino Ogo mwenendo waki modo wetoka arwino wetu haya namba ya thimu na ihenya yes namba ya thimu ni 0717 412 775 yes 0717 412 775 rumicokere wega gifogo mugwanja othera 07 ngutuhingisha makiria 0717 412 775 iyo ni namba ya mundu gwitwo Shomba Junior na gutire handu tutahuraga mugithi by the way tuhuraga guothe itha ni ruracio itha ni uhiki itha ni kirabu itha no ngienda tuke tukuinagire gwaku riu no tuinire mundu ta Wangari kabisa we nawe mundu gwitwo John Eni mwaga wa weekend na yo hana atia ndathi special kwa mwana wa Naikuru umuthi ni special umuthi ni special
Tutikasema kule mwana wa Rwai. Baranites. Baranites. Yeni. Kabisa. Karibu sana. Na ugikiona mahinda to kihetukira kuria mundu gwitwo Coba. Rucio. Ni. Rucio tukasema kwa waka modi. Asante. Mundu gwitwo Thuomari na ihenya. Ugeithia andu eri atatu. Ni ngeithia ciari akwa. Na ngeithia Liz Mureu. Aya, joke na Rucio ri. Nimaramenyanie na Liz Mureu. Liz Mureu waba ngina gugutia hanini. Ni fani The Taban. Ni fani ni warire mboka. Na Kameme FM. Asante. Na Rucio ri. Tukisema hara Baranites. Twarikia Baranites ri. Tuthii gwa Chomba Junior haria Icon Gardens. Kabisa. Thanks. Mundu wa Kinanda. Ihenya. Na ihenya na ni ngeithanie na mucie. Na mucie ugikiuga mundu igana mucie. We wa Murang'a? Kabisa. Joke ngeithie mundu ungi tagwo Samuel. Ena ngari KDA. Samuel we na KDA. Sawa. Sawa Samuel. Na ngari KDA. Mundu gwitwo Jack Solo ima guku by the way. Jack Solo. Uko geithanie. Ini. Ajikarire. Gato nyingi. Kaindo kan. Amuthikiriria Kameme. Giketika Jack Solo. Kuma kuria the county. County namba 21. Kabisa. Na ni huraga gita ya solo. Huraga gita ya solo. Na ni recordaga nyimbo mundu angenda guthakirwo gita ya solo. Ni hura studio. Namba ya thimu na ihenya 0711 155 161. Kabisa. We na yeye ima haha. Fomu ya Rucio eho ya muthi hana ate. Ndathie uhiki Ruiru. Rucio tutigicemania kuria Icon Garden. Okay, Icon Gardens kwa Coba Junior. Rutha ici wathio hiki? Ndathio hiki Ruiru. Ukore ki? Ati ngoreke kwani ni saa ngapi? Ndathio hiki wa my cousin Ruiru. Ahika. Ni arahika. Riu ntigithie ngakinyita ihwa ni undu wa next year. Ni hau nani hodera fatana ho muno. Hau hakunyita ihwa. Hau hakunyita ihwa ria ikio. Haya, ena esiko. Ya dirori atiriri mkona plans amjui kuna nyesha. Ile tirata bura. Ni ndagithie nyumba. Thaici wathi nyumba? Ndathi nyumba. We ndukiui mwago wagiraga hindi iria kwina mbura. Sasa ni ndiguteke ndoro. Mukina rwimbo rwa rwitagwo mbura ura. Ni murui. Mutingirumenya una Alex wa Jamii ngirumenya. Ngatho cia mwanya muno muthikiriria Kameme kayo ka muingi undu wa gutwarana hamwe na ithuo kumarira twambiririe thaa 4 na riu ciegera thaa 8 na ndagika 2 mundu gwitwo Gathuki mundu haha okite mena DJJ moke mambe moragange ikombe grathi furia na icio ciothe na ho macoke makunengererie mbeca na ndakwira mbeca ni nyingi tutininite